rĩha na rĩhumbĩte itũra rĩa kĩa Nyũngũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga igongona rĩa kumagaria Brian Maina ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa woragirwo hingo wa mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kiumia kĩhĩtũku. Igongona rĩrĩ mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z makuĩte bendera makĩmumagaria ũmwe wao ta njamba, maugĩte atĩ arakuire akĩrũĩrĩra ihoto ciao na bũrũri mwega, na kũrĩa ningĩ thirikari ya Kenya Kwanza yũkĩrĩirwo kumana na ikuũ iria cikoretwo cigĩtũngio mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Boni Wathuku nĩ mwandĩki witũ kuma Kirinyaga. Tarĩki 25 kiumia-inĩ kĩhĩtũku nĩguo Brian Lucas Maina umire kwa mũciĩ na nĩguo akanyitanĩra na aruna ake mũrũrũngano-inĩ wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka-inĩ mũhĩtũku hamwe na kũrũĩrĩra ihoto cia ũtongoria mwega gũkũ bũrũri-inĩ. No ũmũthĩ acokete mũciĩ-inĩ arĩ ithandũkũ thutha wa thabarĩ yake gũkinyio mũthia nĩ maabitha a borithi. No na Maina atarĩ ho, aruna ake makamumagaria ta njamba ithandũkũ rĩake rĩhumbĩrĩtwo nĩ bendera ya bũrũri, na marĩ na bendera moko-inĩ mao makiuga atĩ no nginyagia mangĩmũheire gĩtĩo ta njamba ya wĩyathi wa bũrũri. Vile alienda atujui na haki yake itendeke, na si tafadhali, si tafadhali. No kũrĩ andũ a bamĩrĩ yake matigĩtwo na ruo matangĩhota gũtarĩria nĩ kũrwo nĩ mwana wao. Tondu mwanake ũgwĩtwo Brian Maina aroragirwo nĩ thigari akĩrũĩra haki, na no njũrie thirikari ĩno witũ acio mekuo anene korwo nĩ moragirwo nĩ mangĩrĩ kuo ithe matingĩaikuire tene, no nĩ tũkũhoya thirikari ĩno witũ ĩtige gũtũragĩra ciana, ona kaba mata wana matige gũtũragĩra ciana, na nĩ ngũkũmithia thirikari ĩno tondu twamĩcagurire na ngoro ĩmwe na nĩkĩte mahĩtia mũno gũtũragĩra ciana. Maina agũthirwo mũtwe nĩ abitha wa borithi na akĩambĩrĩria kura thakame na agĩcoka agĩkua gũkũ mũtumia wake akĩũrwo nĩ mũthuri, nacio ciana ciake ikĩũrwo nĩ ithe wao. Niĩ ngũria president nĩ atige kũraga ciana, angĩkorwo kwĩna thĩna nĩ ikare thĩ na ciana marie macerie kĩhonia, no kĩhonia ti kũraga, kĩhonia ti kũraga. Mekũraga ciana nginya rĩ, mekũraga ciana nginya rĩ. Rĩu nĩ mwana watiga ciana igĩrĩ, ciana icio ciĩkũrerwo nũ? Mũtumia wake gũtungatwo nũ? Mũtumia wake ararĩ kairĩtu ka nyũmba. Ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na ikuũ iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ aya, rĩu makĩenda kĩhoto kĩa Maina kĩonekane. Ũmũthĩ kwahurũkio ciana nyingĩ mũno tonyuma mocarĩ, ndeyonera, ndaigua nginya ruo. Ni ndĩrahoya thirikari igone na andũ megwĩtwo Gen Z mahote kwaranĩria thĩna ũrĩa ũrĩ ho mahote kweheria, o toguo maikaria nao last year makiguana na bũrũri ũkĩhorera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩa Nyũngũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Riboti nyingĩ cia kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ na bamĩrĩ ya abithaa wa borithi na ũrĩa wagire mweri-inĩ wa gatatũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ kũrĩa mwena wa Haiti rĩu nĩ thiĩte igoti-inĩ na gũthitanga thirikari, makiuga atĩ nĩ ĩrakirĩra na ndeto cia bata ciĩgiĩ abithaa ũyũ wa borithi. Cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani, bamĩrĩ ĩno ya Benedict Kabirũ Kuria yugĩte atĩ ĩrenda igoti gwathana maheo ndeto cararũkũ na merwo kana hihi Kabirũ arĩ muoyo kana nĩ akuĩte. Maugĩte ona thengia wa wabici ya mũnini wa mũnene wa borithi kũmerĩra atĩ mĩhang'o ya kũmũhonokia nĩ yambĩrĩirie mĩeri 3 thutha ũcio gũtirĩ riboti yothe mamũkagĩra ciĩgiĩ mwana wao kũrĩa arĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo na kĩagago kĩa ngoro gwa kahinda karaya. Kuria ũrĩa wathire Haiti mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku erĩkanaga ahobanĩirio nĩ itoi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ, ndeto ĩrĩa yekĩrirwo mũkonde nĩ rũhonge rwa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa wamenyithirio kũrĩ bamĩrĩ yao nĩ rũhonge rũrũ.
Na tugithie na mbere ningi ni ati ngwataniro ya ene horodomwe na ahũri a biacara taũni-inĩ ya Kikuyu nimeranĩire gwaka igoti rĩa Kikuyu werũ na rĩrĩa rĩacinirwo hingo ya mĩrũrũngano ũrĩa wĩrĩga ene biacara aya maugĩte atĩ mareka ũũ nĩgetha kũgitĩra biacara ciao kuona igacĩrithagio nĩ mũingĩ ũrĩa ũkaga taũni-inĩ ya Kikuyu gwetha motungata matiganĩte ma thirikari thĩinĩ wa wabici ici na cingĩaga gũkorwo cigĩcokio na ihenya biacara ciao ciaya kũhotoma mũingĩ ũgĩthamĩrio kũngĩ na mĩena ĩtiganĩte. Charles Gĩkunga ena ndeto na makĩria. Kuma igoti rĩa Kikuyu rĩacinwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte hamwe na wabici ingĩ cia thirikari, kĩhoto gĩkoretwo gĩgĩetherwo kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu, na kuona nĩ kũheanĩtwo ihinda rĩrĩa ũtungata ũyũ ũkũheanĩrwo gũkũ, ahũri biacara makiumĩra gũteithia. Hata kama mahakama ilichomeka haimaanishi kwamba huduma za mahakama zimekuwa kamili. Bado kuna zile huduma ambazo lazima ziendelee. Kwa huu muda wa siku kama 30 hivi tutakuwa hapa kwenye hii kanisa, na kisha baadaye tuangalie vile ambavyo koti inaweza kuendelea kwingine. Ngwatanĩro ya ahũri na ene biacara kuma taũni ya Kikuyu rĩu makĩyumĩria kwĩranĩra kwanjĩrĩria mũthingi wa gwaka igoti rĩerũ rĩrĩ metereire kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩheanwo nĩguo gwakwo igoti rĩa kĩrĩu Kikuyu. Tũnyitanĩte nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũcio na nĩtũkĩoya thirikari ĩngĩingĩrĩra hau hangĩ nĩgetha ĩtwarithie maũndũ marĩa makorwo matigarĩte na mbere. No as per now twambĩrĩrie nĩgetha process ya restoration ĩkorwo quick and in haste. Meranĩire kũnyitĩrĩra harĩa mangĩhota thutha wao gũtaũkwo atĩ wona motungata maya mathamĩrio kũngĩ biacara ciao nĩcio ikũhotoma. Ũma nĩ atĩ rĩrĩa igoti rĩ gũkũ handũ moka magoti-inĩ gũkũ igoti gũkũ nĩ moka mĩkawa-inĩ kũnyua cai, he mũndũ gũka biacara ingĩ ta bengi, he mũndũ gũka biacara ingĩ gũkũra indo maduka-inĩ, no rĩrĩa rĩathamio ũma nĩ atĩ biacara nĩkũthiĩ thĩ. Kwa nĩ tũiguĩte hena ũritũ. Nĩ hĩndĩ mwako na matigari ma igoti rĩrĩa rĩacinirwo marathario nĩguo mwako mwerũ wanjĩrĩrie gwakwo. Matanya maitũ nĩ igoti rĩtuĩke more digital, ona rĩtuĩke ithaka gũkĩra mbere, tondũ gũtingo tũngiuma kuma glory ĩno no nginya tume from one glory to another. So our prayer is our igoti rĩtuĩkorwo rĩrĩ imo rĩthaka na rĩ maũndũ mothe. So that is why we are restarting it from down, and that is why we are doing the demolition to the ground. We restart it again. Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Gĩkunga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Family mwe kuma itũra-inĩ rĩa Mũkanga Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩracakaya ikuũ cia andũ atatũ a family yao na arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara ya Makutano gũthiĩ Mwea hingo ĩrĩa marakuĩtwo nĩ nduthi. Kũringana na mwaria wao wa family ĩno John Gakotho, aya atatũ marĩ Jackson Mwangi, nyina hamwe na Showe, na arĩa maraumĩte thĩinĩ wa igoti rĩa Wang'ũrũ kũrĩa marathikagĩrĩria cira wake, no makĩinũka maracemania na mũtino ũyũ mũru wa barabara. Boni Thuku, mwandĩki witũ. Mũtino-inĩ wa mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ barabara-inĩ nene ya Makutano gũthiĩ Mwea watigire famĩlĩ ĩmwe ĩgĩcaka ikuũ cia andũ atatũ, na arĩa nĩ a famĩlĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Rũkanga Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na John Gakotho ũrĩa nĩ wa famĩlĩ ĩno, aya atatũ Jackson Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 20, nyina na Showe marĩ nduthi-inĩ ĩmwe maumĩte igoti-inĩ rĩa Wang'ũrũ kũrĩa athiĩte gũgweterwo cira wake. Na tũrakorirwo nĩ mũciba tu. Nyina wao mũirĩtu ũhikĩte gũkũ na kĩmwana gĩake, na rĩu nĩtũgĩkoretwo na thĩna, nĩtũkire gũcakaya nao na nĩtwakora kwĩna ũritũ mũnene mũno tondũ matikĩrĩ na ũhoti mũnene na nimekwenda ũteithio. Gakotho augĩte atĩ Mwangi athitangĩtwo na mahĩtia ma ũnyitani wa kĩahinya, na thutha wa kũregana na thitango ĩno akĩrekererio na bodi, na thutha wa gũikara thikũ 12 njera-inĩ ya Mwea, Showe akĩneana taitũ ya mũgũnda na nĩguo akarekererio. No makĩinũka makinya-inĩ manini hakuhĩ na research nĩguo Mwangi orire barabara-inĩ na gũcemania na matatũ ya V18 makĩgũthana kĩongo gwa kĩongo na magĩkua hau hau. Arĩa mararĩ mathabarĩ na arĩa mararĩ mĩciĩ, ũndũ ũcio ũramakora na kĩeha
na riu ona ndocio no ukoretwo wikirite ihoru thiini wa itura nginya ndagika ino andu matiramenya ni atia matiramenya mambiriria atia andu mena ihoru tondu tutoyo tire woneka itura-ini riri. Andu a family riu magitigwo na ruo maita matatu thutha wa kurwo ni endwa yao na hathara iguru wa kuhaririria mathiko-ini mao. Riu twari tutigeirwo mamitu na riu ni mathie riu thiini wa mucii witu kwina uritu munene muno ni tondu ni andu atatu marikitie gututiga. Riu no turie ko no tuone andu a wendi mwega matuteithiririe na nigetha tuhote kuhurukia andu endwa aya aitu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Riboti ya kieha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe gũkorwo igĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria na ngakena nĩwe ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nginyagia kwaranĩria na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Nyambe thiĩ thoko ndĩracoka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Atiatia mundu bema mweserana waso akorire mukundu muguda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience. Tugachanjamũrwo nĩ Kajay Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul. Nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana ameria gacui. Mutikamuhe bebe gatigakure. Sawa sawa kejukurore. Yokuona tai First Lady angĩkorwo oĩ kũrĩa Lea arĩ, tondu kĩama rĩrĩa onire kĩũria amũrire kana nĩonete nyina. Nĩ ndiramenya kĩrĩa ndirauga kosa Nyambura acagũrire rumu yo specifically nĩgetha ĩkage mĩtugo mĩũru nginya mbere ya Alpha. Nĩ sorry mũno, nĩ njũĩ nĩ ngũturithĩtie mũno, no andĩkĩrĩrie tukanyona rĩngĩ na ndikaingĩrĩra kĩhiko kĩanyu. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria rĩu nĩ atuĩkanĩtie matũũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Busia, Rodoma na Bungoma, na kũrĩa amunyũrĩte mĩri ya kũnyita mbaru President William Ruto na aruna ake, gũkũ akĩhunjia ndũmĩrĩri ya gũkainũkia President Ruto thĩinĩ wa gĩthurano twerekeire, akiuga atĩ nĩ akunyanĩire na kũhenia a Kenya. Tonga Boy, mwandĩki witũ. Hi cousins. Hi cousins. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua
atwarite gutu gwake kwa guthikiriria Akenya kaunti-ini cia Busia na Bungoma kuria aumagaritio ni atongoria kihiri ari hamwe na Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi iguru wa atongoria angi. Harambee! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! O taoni iria muthafara wake waingira mihango ekurugamaga ka huko magana agikorwo ti makiri ma aikari makiyumiria niguo gukuyarwa Gachagua kuraya na gicigo kia Mount Kenya kuria atuire anyururagio ati daumaga icera ria ica ikuhi ithwiro ria bururi rikimwauraga futi karia ahumbago ni ang'ethaniri ake ka ukabira na hoho kuonanio nyiti mbaru wake icigo-ini ingi cia bururi. Huyu Kasongo akinidharau anasema mimi ni mkabila ati sitokagi wa Munyoro. Sasa niko hapa ni Kiambu, hapa ni Murang'a, hapa ni Embu, hapa ni Meru, hapa ni wapi? Agikuya rwa kuga President Ruto ni wa itena rimwe. Gachagua oritie aikari a Bungoma kwehera kwa Ruto ta kurahia akiuga ni akunyanĩire kura cia bururi mwario wa Mulembe kuona ni aikiria muhuko Minister munene Musalia Mudavadi na murunawe Speaker wa bunge Moses Wetangula aria mari matetere ruriri ruru rwa Mulembe. Ati Wetangula anasema nyinyi ni watu ya Kasongo. Ni uongo si uongo? Hapa ni one time. Harambee! Kuna majama wawili wamekaa pale ati wanakula kwa niaba yetu. Ati wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe. Sema tawe. Igoro waguo Gachagua augite agutindika President William Ruto nginyagia Sugoi akiuga niwe dawa ya Ruto na thiriti yake kuona maramuigua makainaina kumana na namba nene ya Kenya aria mehandite thutha wake. Mlima Kenya watu milioni 4 wakakuchagua, ukatuonesha madharau, ukatusaliti, ukaita sisi wa kabila. Nitaunganisha watu ya mlima, tushikane na watu ya Mulembe Nation na watu ya Busia na Ukambani to make sure you are one term president. Mara moja kotini. Huyu Kasongo ni mtu anastahili kuwa jela maisha mwake yote ile mabaki. Na haha kuringana na mbica ici cioetwo na njira ya thimu muthafara wa Gachagua ni uhingiriirio ni miito iria igwithaite na miuthi ikihinga barabara na mwaki na oho gutharikira ngari cia tongoria na mahiga na nganja nini ruthiomi rwa Gachagua ruonekete gwitikirwo ni aingi kuma kuri maritwa ta High Cousins, Sema One Term, Harambee, Hai Mashemeji iguru wa maritwa mangi maria marakenia a Kenya na kuririmbura wendo wao kuri mundu uria umbanirwo ni icoka ciothe cia thirikari maritwa maria maritunwa-ini twaingi undu uria uragithia thirikari nginyagia toro. Wewe Ruto, wewe Kasongo, Handũ-inĩ ha Inooro TV gitagwo Gitonga oa wa boy. Nake munini wa mutongoria wa bururi na batoni ya thirikari ya Kenya Kwanza ni mahurite kambi kuria kaunti-ini ya Kilifi thiini wa mihango ya tabarira cia uthii wa na mbere wa kuhura njeki ikundi citiganite kuma kaunti-ini iyo na kuria mokireire aria maranyururia thirikari. Atongoria aya ni mokireire mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua na batoni yake makiuga ati makoretwo magithiuruka bururi makihunjagia ukabira. Ikwa Boshi wewe na ripoti ino. Icera-inĩ rĩa ũkũria wa matũra kaunti-inĩ ya Kilifi, atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ mokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na batoni yake, makiuga makoretwo magĩthiũrũrũka bũrũri makĩhunjia ũkabira. Ukiulizwa ni nini utafanya tofauti, one term. Ni nini utabadilisha, ni mfumo gani utabadilisha, Ruto must go. Kwa hivyo wale majamaa watukome na wakome wananchi. Juzi wametoka Nairobi mpaka hapa Kilifi, wanasimama kwa matown kueneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi. Si mnamjua mkabila? Na nataka kuuliza wamama ya Malindi, nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Nyinyi mtu kikwenu akiwa mkabila na kushindwa mnasema namna gani? Maugite Gachagua na timu yake matirĩ na cioneki iria marerĩra bũrũri
ĩndĩ no marahunjĩria Akenya mũgayũkano. Mtueleze maneno ya stima, mtueleze maneno ya barabara, mtueleze maneno ya mahospitali. Hiyo ndio option ambayo tunahitaji kusikia kama wananchi. Ajenda yezi tu kwa kwamba ukisimama unasema tu mimi nataka one term. Mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe ũtongoria wa President William Ruto, makiuga President ndarĩ kũndũ arathiĩ atarĩkĩtie tamu yake ya kerĩ. Hiyo ukisikia tu term sio maneno bure. Ukisikia tu term wanasema zile barabara zimejengwa ziongezeke zaidi. Hiyo ndio tu term. Atongoria aya no meranĩire gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Ile bridge inatengenezwa inaendelea haiendelei? Barabara zinaendelea na nyinyi mmetosheka na maji? Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tugitegana na ciĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, mandagĩtarĩ na arigitani nĩ maheanĩte mũkana wa kwaga kũheana motungata ma ũrigitani angĩkorwo marorotithĩrio hinya mũkĩru hingo ya mĩrũrũngano. Atongoria a ciama cia mandagĩtarĩ arigitani maugĩte atĩ ona thengia wao gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtangĩkĩra arĩa magurario hingo ya mĩrũrũngano, maabithaa a borithi hamwe na ekinaĩ nĩ maraiga mĩtũrĩre ya arigitani aya hatĩka-inĩ. Waithĩra Nduati wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Madagĩtarĩ, arigitani hamwe na maabithaa angĩ a kũheana motungata ma ũrigitani manyitanĩte na kwanĩrĩra na kayũ kamwe ga kũheana mũkana wa kũrũgamia wĩra wao akorwo megũthiĩ na mbere na kwagagio nĩ maabithaa a borithi na ekinaĩ o hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ona thengia wao kwĩhotha kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ gũtungatĩra mũingĩ. Makiaria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, maugĩte amwe ao marahonia nguraro kumana na ngahĩha cia mĩrũrũngano. We will not allow our members, the doctors, the nurses, the clinical officers, the healthcare workers to be endangered when there are protests and when there are demonstrations. Therefore, we need to look for mechanisms to resolve these matters, and therefore we call for restraints. Restraints from the public, restraints from the police, from the brutality that they are causing, and we're asking that we must see a way, a mechanism. Kwa sababu wiki iliyopita tumepata taarifa zaidi ya watu wahudumu wa afya 7 waliweza kuvunjiwa wengine magari na wengine kuibiwa masimu yao. Basi wajue kunapokuwa kuna chaos, tutatahadharisha watu wetu kwa sababu maisha ni muhimu. Maisha yako ni muhimu kuliko yale wakati ambapo unataka kuchukua security yako ya kwanza na yule mwingine ya pili. Ona kũrĩ ũguo, arigitani aya maugĩte ndeto ya maabithaa a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani ũrĩa ũracũngĩrĩria andũ aingĩ gũkoma thibitarĩ aingĩ na nguraro njũru cia mũtwe nĩ ũndũ ũraingĩhia meciria ma arigitani marĩ wĩra-inĩ. Have actually fallen victim to this culture of violence, mostly meted by police and the goons. And even those who are in the facilities, they are also traumatized by the things that we are seeing. And that is why we are saying that it is time for introspection, because sobriety is needed. Maabithaa nĩ makũmithĩtie ndeto ya ũhũthĩri wa ekinaĩ gũthararia na gũcambicũra bata wa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga kũrĩa matarĩ na ũiguano wa thirikari cia kaunti, atongoria marahũthĩra andũ ethĩ gũthararia mĩrũrũngano yao. As we talk today, there is an ongoing strike in Lamu. There is ongoing strike in here in Nairobi, doing over 50 days. There is an ongoing strike in Vihiga, doing more than 160 days. And those are the counties that we have seen also governors organizing goon to attack our people. And this is the trend we are here to rebuke, because this is not human, it is devilish. Ona kũrĩ ũguo, atongoria aya maugĩte nĩ kĩhoto kĩa andũ kũrũrũngana na nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gwetha kĩhonia na gũthikĩrĩria makaya ma andũ kũringana na gatiba ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nao makĩria ma andũ ethĩ 800,000 guothe bũrũri-inĩ rĩu nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra mũtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ ministry ya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Fikiri Jacobs, mũtaratara-inĩ ũyũ thirikari rĩu nĩ ĩkũrekereria ciringi bilioni 5 kũrĩ andũ ethĩ matanyihĩire 100,000 cia kwambĩrĩria biacara citiganĩte. Ngigĩ Wanyamũ nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩyo.
Rumirira mateta maria makoretwo ho ma wagi wa mawira gatagati ka andu ethi, ministry ya andu ethi yaniriria ati ni kuheana ciringi bilioni 5 kuri andu ethi cia kwambiriria biacara ciao rungu rwa mubango mweru wa Nyota, na oho andu angi ethi matanyiheire 90,000 ni megutwarwo makambuni-ini niguo mabundithio mawira ihinda-ini ria mieri 6 na marikia maheo mawira o makambuni-ini macio. We committed 5 billion out of the Nyota project to business support for our young people. Basically, Nyota program aims to achieve 2 big objectives. One, to help youth build business skills through grant, where we committed 5 billion, and this 5 billion will be shared equally. We have youth taken in every ward of Kenya, at least 70 youth in every ward of Kenya. That will bring us to about 100,000. And even the refugee areas are taken care of. Uhoro uyu wiyumiritie giikaro-ini kia ministry no na macici aria marugamirire honge cia mbeu njithi kaunti-ini 47, CC Agnes Ng'eno kuma Bomet, undu umwe na murunawe Betty Samburu kuma kaunti ya Migori, makiuga ikinya riri ni riguteithiriria kunyihia kiriro kia andu ethi aria makoretwo magicakaya wagi wa mawira. I want to appreciate the national government for bringing us, the county government, on board, because for a long time we have actually been on the side in terms of the opportunities for the youths. And today, as we have come today to engage, at least we shall have a seamless of opportunities that we can be able to actually draw a line and know that we are all after the youths, because as the county governments, we are concerned with the youths. We have a data bank for the youths, and we know all those youths that are there. According to the census, the youth bulge is over between 29 to 35%. In most counties, it is even higher than the national rates, where we have a lot of youths, and you have seen what is happening currently, youths going to the roads. But I'm sure if these youths were engaged as this program, the Nyota program, is coming, they will really be engaged and be busy in programs that will improve their livelihood. Makiria ma andu ethi milioni 1 nio maratuika maikitie ihoya ria kuria mieke ya kugairwo mbeca ici bilioni 5 ona thengia wa gukorwo andu 100,000 tu no mekuguneka ikereka-ini riri ria mbere ria kigina giki kia Nyota Fund kiria kirambiriirie mwaka uyu mweru wa kigina. Giribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Na riu arumiriri a kiama kia DCP kiria kiari Rigathi Gachagua na aria matanyite kuhuranira iturwa citiganite kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu riu ni marakaya ni undu wa kwagagio na kunyarirwo aningi kwenderio guoya ni aria mari thirikari-ini magikuruhanio na gubanga na kunyita itemi thiini wa mururungano uria wirigite kuhanika gucungiriria hathara nene. Amwe ao marauga ati matirakoma micii kwao magitigira guikio ngono, no makauga ati matikuguoyohio na no meguthie na mbere na gutetera kihoto kiao. Toria Charles Gikuga aratutariria. Arumiriri ya kiama kia DCP kuma kaunti ya Kiambu na aria matanyite kuhuranira iturwa ngurani na kiama giki ithurano-ini iria ciukite macemanitie kumaniriria na kuriranira magikaya kwagagio ni thirikari guku magikuruhanio kunyita itemi na gubanga mururungano uria wirigite na gucungirira uthukangia na hathara icigo-ini ngurani cia bururi. Misusing that power, using the criminal justice system to annihilate us and to ensure that we are not progressing the way we should. Matariirie uria mendeirio guoya na kuguoyohio kumana na murugamo wao wa kurumirira mutongoria wa kiama giki kia DCP Rigathi Gachagua, makiuga maratitikithio murigo utari wao. Tumerudi kwa enzi ya umwagaji wa damu. Tulimwaga damu tukitafuta uhuru wa nchi yetu. Tukamwaga damu wakati wa President Moi. It is very very sad kuwa tunaweza rudi hapo tumwage damu tena. Amwe a atongoria matariirie uria mataraikara na thayo cikaro-ini ciao, makiuga ni mararumirirwo ni andu mataramenyeka, no makahoya thirikari kwaga kugera ngero na kuguoyohia aria maikio ngono.
Hii maneno ya ku-abduct watu sisi tunasema ikome. Cemanio-inĩ wao no marĩrĩirie ciĩgiĩ ithurano cia kĩama gĩkĩ gũkũ makĩarĩrĩria mũtaratara wa ũrĩa magathũngũrũra atongoria arĩa makahũranĩra iturwa na kĩama gĩkĩ, ũndũ ũmwe na ngwatanĩro cia ciama iria ciũmbĩte mũng'ethanĩro kwa ihinda rĩrĩ. The party leader alisema nominations will be free and fair. Jago is his friend, hiyo ni urafiki, ni tofauti. Kukija gavana mwingine mtawekwa tu kwa sahani, kwa plate, kwa nini, kwa box, na yule ataingia akiwa mshindi, anaingia na simama pa. We can't have it unless this party is as strong and as powerful as possible. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũndũ wa Kariũki no gũkorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩake rĩrĩa gũikĩria, na ngakena nĩ ũndũ wa wĩra ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X na namba itũ ya Ethemethi. Ndĩracoka ihinda rĩtarĩ kũraihu. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Muriwega, ĩgĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguana na matatu cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari, maumĩte gũtwara andũ saiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩ. Atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre, makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakĩra mũno, ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Bahari Homes, twĩ sawa. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Story yako ni Margaret Karia, the member wa Maridadi Investment Cooperative. Kutonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antwaega kuthithĩria investment. Ngoici yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau jothe na yakabangika. Mtu kwenda kutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baina orongo na ni antwaega kuthithĩria investment. Utuiguite miaka mĩingĩ no kaigua andũ makiruta wĩira, onawe tucerere uke wĩigithie na ithui kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi.
Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria merimuthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ngatho twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu hwaini wa muthenya wa umuthi. Kuringana na mubango wa unyagia wa fataraitha wa ruhonge rwa macani guku bururi-ini KTDA, fataraitha nyagagio matinga-ini kuma mweri-ini uyu wa 7 mweri wa 8 na igicererwo muno mweri wa 9. Ende miaka ya ica ikuhi arimi a macani guku bururi-ini riu ni makoretwo makiamukira fataraitha iri njerere na riu makihoya KTDA gwibanga mwaka uyu wega. Mwandiki witu wa muhukuma muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ni aranĩirie na amwe a arimi. Mweri-ini uyu wa 7 nirio aingi a arimi a macani manjagia guceha macani metereire kureherwo fataraitha. Na ona gutuika gweterera ti kuinaina, arimi aria twaritie nao mwena wa Ndaka-ini Gatanga kaunti-ini ya Murang'a marahoya KTDA mwaka uyu kwaga gucerithiria fataraitha. Hindi wengi ni agiire na ndiri magerie gutukinyiria fataraitha tene, tondu riria twekira tene noguo tugia magetha macani maitu makambia kuma tene. Ni tungihoya ana supplier aria mahetwo makinye macani thiini wa kuria Mombatha macoka makagia ndiri makamba kuhata fataraitha itu Nairobi rita riri mangigeria gutuhika. Tinga ria njunu ya tucerithirie fataraitha tondu macani tuhecehete nigetha tugithi mwaka ungi tukorwo na urimi mwega. Ngicererwo macani matiumaga ona matikoragwo na kiro. Mutui wa macani na no ngene mukiturekereria fataraitha yo ikirwo itha marituhe mugati inyuĩ arĩmi mũgatĩka advantage na ithuĩ atui tukona mbeca. Maritio hindi ya igongona ria GAF ria mũmbunge mũtumia Murang'a Betty Maina uria unyitĩte ritana ria arimi aya mbaru hindi ya uheani wa ceki cia gwĩkũria kũrĩ ikundi mwena uyu kuria thiĩte na mbere na gutetera indo iria heanaga ta mĩrĩngĩti, mĩatũ nginyagia mũcere na mboco, akiuga ikoragwo irĩ o njoherera ya utana amwe akoragwo ũkĩte kuheana ceki icio kũrĩ ikundi. Tunataka hiyo fertilizer ya serikali iko inaangaliwa. Tunajua bei ya fertilizer ilishuka kutoka 7,500 to 2,500. Lakini hiyo fertilizer kama inasaidia watu wa kulima mahindi, watu hapa Murang'a we are not great in production of maize. Hiyo inasaidia sana watu wa huko Uasin Gishu. Sisi watu wa Murang'a tunataka fertilizer ya kahawa, tunataka fertilizer ya majani na ya ile mimea tunapanda hapa. To fataraitha oho arimi a macani marendigirira thogora wa bonathi ndugucoka thi mwaka uyu thutha wa kwirikana ni kurari na itufa ria thogora ino. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaka-ini Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tigire mathako-ini na mbitika cia mubira wa maguru cia FIFA Club World Cup iria cirathie na mbere bururi-ini wa America riu ciraingira quarter final umuthi utuko na kuria kwina ngucanio imwe na ingi ithatu cikorwo cigithakana muthenya wa rucio. Hari ngucanio ya umuthi timu ya Fluminense kwamburana na timu ya Al Hilal thaa 4 cia utuko. Rucio ngucanio ya mbere icemanithie timu ya Palmeiras na Chelsea thaa 10 cia hwaini na themwe ngucanio mwaki icemanithie PSG ya Faraja guku thainya Real Madrid mabagitwo gucemania na timu ya Borussia Dortmund ya Germany. Ahotani nio megukorwo makiingira thiini wa semi-finals.
Fotio nä gå gä tåithäranä mohoro ma inoro hwainä nä ngatho nä å ndå wa gwä tä kä ra gå tå cagå na ningä å twä rorera harä a hothe å kä rä kona citiganä te cia bå rå ri wa Kenya na arä a meroragä ra nginyagia marä mä kawa-inä nä gä tha kä ega må no makä tå gå cemania thaa ithatå na å karirikania ta må tugo må thenya wa Jumaa nä tå koragwo na ndereti na må thenya wa må thä tå gå korwo tå kä arä rä ria horo wä giä å tongoria kå rä a matå ra-inä nä gå kwä ra nä må geni å rä a tå gå gä korwo twä nake kwa ndagä kä eno kenerera tabarä ra iria cikorå mä rä ra niä njä tagwo Gĩcimo Joseph tuma na Njoki Icembe. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiorio kou. Na nijue no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kibioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Market Neighbors Building, third floor, office number 7. Fahari Homes me sawa. Nema dress sawa. Kambuni hurani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩo The Giant Showroom haha Kibo Roiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩrũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimone 0716335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
Ndetagwo Ruseng'ana na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*281#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Ciana akoragwo ena nyũmba no mũtumia akoragwo ena mũciĩ. Rĩu mũthuri nake he mwĩtĩo akoragwo arĩ naguo wa kũheana kĩrĩa kĩrendwo, agakorwo nĩ ohang'aga. Mwĩtĩo ũcio wa mũthuri we ndũkaweherie harĩ mũthuri waku, tondũ nĩguo ũtũmaga mũthuri agakena. Ũngĩmwehereria ũndũ ũcio nĩũkũmũnina hinya. Mũthuri nĩ akoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamia mũciĩ, ekaga ũguo na njĩra ya gũthiĩ gũthũkũma, na mũthuri waku nĩ ekaga ũguo. Ũhoro wa kuona gĩa kũrĩa nĩ kwĩrutanĩria, na mũthuri ũyũ waku nĩguo ekaga athiaga gũthũkũma, mau mangĩ agatigĩra Ngai. Rĩu mũthuri ndakoragwo arĩ bengi, we rĩu ũmenye onake no mũndũ, na ũmenye arĩ na ngoro, na no nginya agaturwo. We rĩu anerutanĩria, rĩngĩ akarara atakomete nginya ciana irĩkoma. We no ũmenye nĩ ithe wa ciana wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? No ũmenye, tondũ thutha wa kũrora ndũrĩ mena Anupama, niĩ no menye ũrĩa hana. Nake Van Raj ndamũrora ngamenya we mũtumia ũhana atĩ. Niĩ nĩ ndakwĩrĩte hau mbere-inĩ na no ngũcokera ũmũthĩ atĩ ndihutanagia na ngombo. Madam, ndakwĩra rĩu ndũkagerie. Anuj, ũramakio nĩ ciugo cia mũtumia ona atarakĩmenya ũrĩa arauga. Mami, na githĩti nĩ ũrakarĩire marakara maku rĩ ndũkĩrute naniĩ. Rĩu maya nĩ mahĩtia makwa, wenda kũhũra no ũhũre, no ndũkere baba ũndũ. Githĩ ndũkoragwo ũmenete aria na nĩtigana na mũthuri guo, nĩkĩ kĩratũma mwarĩrie ũguo? Ciana cibundithagia na arĩa akũrũ, na igĩka maũndũ marĩa arĩa akũrũ mareka. Rĩu cũcũ ingĩambĩrĩria gwĩkania tocu maũndũ ta marĩa areka guka, wenda njĩra ũngĩigua atĩa? Na njĩra ikorwo nĩ kathi areka ũguo mbere ya Mr. Sha. Ũranyingĩria hau nĩkĩ? Cũcũ nĩ ndagũthaitha geria kũhorera. Ndirarega we no ũrakare, no ũrarĩria guka ũguo nĩkĩ? Ũmũthĩ niĩ ndauga ndigũkira. Ona niĩ ũmũthĩ mami ũmenye, ndauga ndigũkira. Angĩkorwo gwĩkania baba maũndũ ta macio, niĩ rĩu ndigũkira na ndĩrorere. Ndũgũkena nĩ ũrĩa ngwĩka. Niĩ rĩu ndĩrenda ũririkanage ũũ mami. Airĩtu makoragwo marĩ oru mũno nginya gũkĩra nyina. Airĩtu no ti andũ ana kũhunja. Kuma ũmũthĩ we ndũrĩ mũirĩtu wakwa, wĩ wana kũhunja. Koguo ndĩrenda ũrũgame ũkirĩte ta mũgeni, maũndũ makwa na mũthuri ndũkaingĩrĩre. Mami we rĩu nĩkĩ ũrauga? Sanjia akorwo nĩ ũkwenda nguhe gĩtĩo nawe tatumia biũ. Akorwo ti ũguo ndigũtambũra nĩ ũgũranĩte gũkũ gwakwa. Ta makanie ndiragĩkira. Kwa nyina, niĩ nawe tũnyitithanĩtio nĩ thakame, no mũrũ wa maitũ tũnyitithanĩtio nĩ ngoro. Rĩu ũmenye wahĩtia wĩre mũrũ wa maitũ kiugo kĩngĩ. Ngũtigĩrĩra. Cũcũ. We nawe waciarirwo wĩ wa kũriganĩrwo no ti kwaria. Mũndũ ũyũ mũrakaru ndamenyaga nĩkĩ arauga. Nawe ngombo ĩno, kira! We, onawe, kira inyuothe! Wa nyina, mũthenya wa ũmũthĩ ũrekania andũ othe ũrĩa ũkwenda. No ũmenye, rũciũ tũgakũgarũrũka ithuothe. Niĩ rĩu njiarĩtwo ndĩ mũndũ wa kũriganĩrwo. Na rĩu kũhoya Ngai wakwa hote kũriganĩrwo ndarĩ na mwarĩ wa maitũ. Rĩu no riganĩrwo. Inyuothe mũrũgamĩte haha nĩ mũthũkĩtie nyũmba yakwa. Mũndeheire mathĩna maingĩ. Na rĩu mwĩretwo atĩ mũrĩ ũgĩ no mũndare. Inyuothe nĩ
ninyu muthukitie nyumba yakwa na ni umuthi kuthukania indo ciothe guku gutire kindu itekuraga ciothe ndugathukia indo ciothe ona maitha kumenda nini kuta kindu nikutigirira nindacithukagia ui nikwenda gucienda nina guciona mukono ni areka wega ni kuharagania indo factory yatuika yakwa ni ndigeka maundu ta maya tiga gweka uguo nikwenda kuona mbica ino kigando menya ni giakwa ona mugunda ni wakwa wera nduri kindu ureheria umundu waku ni undu wa mugunda mami ugacenjia ni undu wa mugunda umuthi ndauga ndirenda kuigua mataro ma mundu ona uriku tera haha nawe riu kuma umuthi ndauga nduriumaga nyumba urikaraga ta mbica ya ruthingo gutire hindi ukaria kiugo mugaro nanie kana murio wakwa kuma umuthi ndauga nyumba ino ni nie ndithamakaga ngauga uria ndirenda maundu maikare umenye nie ndiragutigiria wira wa gwitikagia na mutwe Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigaritie o broti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni ukewigwatire broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa ngiri igana rimwe ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni ngiri igana rimwe ria 95 gwiraga mugundo wi ndagika 22 kuma Emari town na ndagika 3 tu kuma highway ni no yumete Emari ithiete Kimana twina broti kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Embu Matu na Makuyu Naja tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere ofici-ini citu Kiambu town Ewama Properties Limited aria maigithĩtie na ithuĩ ni moya ati tutire itherũ gwakinya ni kuheana taitu tondu muthingi witu ni kwihokeka Atya mundu bema mweserana waso akorire mukundu mugunda. Singia na hizi vitu bwana. Nini, do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Ingia bwana. Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Sikonyole. Gikonyore Experience tugashajamuruo ni Kajay Salim, Nyawira Siren na DJ Dibul nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana meri agacwi mutikamuhe bebe gatiga kure. Sawa kejo kirore. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, who's my sister, Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
nĩ ũkuona ta first lady angĩkorwo oĩ kũrĩa Leah arĩ, tondũ kĩama rĩrĩa onire kĩũria amũririe kana nĩonete nyina. Nĩ ndiramenya kĩrĩa ndĩrauga kosa Nyambura acagũrire rumu ĩyo specifically nĩgetha ĩkage mĩtugo mĩũru nginya mbere ya Alpha. Nĩ sorry mũno, nĩ njũĩ nĩ ngũturithĩtie mũno, no andĩkĩrĩrie tukanyona rĩngĩ na ndikaingĩrĩra kĩhiko kĩanyu. Nyumba yake na njetũkano mutumia oragwo nĩ indo ciothe, naguo hinya wa muthuri ũgathira. He bata wa gũtwara mwĩrĩ ũyũ hana kĩimba mũciĩ. Niĩ ndirenda gũthiĩ kũu. Angĩkorwo ndĩ mũthuri mũũru-rĩ na ndĩ baba mũũru-rĩ, kũu ndikuona ta ndĩ na handũ ha gũikara. Niĩ ngoretwo ngwendete kwa mĩaka mĩingĩ na ngakũhe gĩtĩo. No ningĩ nĩ ta kũgũrũka. Ũmũthĩ nĩ ndanyita atĩ thĩ ĩno gũtikoragwo na wendo ona kana gĩtĩo. Kĩrĩa andũ monaga gĩa bata nĩ mbeca. Rĩu mĩaka ĩno gũtirĩ kĩndũ ndigĩtwo nakĩo. Gũtirĩ. Ndĩikaraga bara na ndĩthiaga kũhoya irio hekarũ-inĩ. Ndĩhuragĩra andũ iratũ ngona gĩa kũrĩa, tondũ ũndũ ũcio wĩna gĩtĩo gũkĩra gũikara nyũmba ĩno. Nyũmba nĩ ya mũrũguo. We thiĩ. Thiĩ nyũmba ya mũrũguo. Ndikwenda gũthiĩ. Nĩ ndarega. Niĩ kũu ndigũthiĩ. Ndingĩranga. Ndehĩta ona kũngĩthiĩ atĩa. Ĩyo nyũmba niĩ ndingĩranga. Kũu ndigũthiĩ. Ĩyo nyũmba ndigũthiĩ. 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 पिता से है नाम तेरा, पिता पहचान तेरी, जिए जिस सहारे पे तू, पिता से वो सांस मिली है पिता रब तेरा, ईश्वर अल्लाह जितने भी रब है, नूर तेरा तुझ में ही सब है. Tigana na ishaje maisha to inoke. Mami. Niĩ ndehĩta na baba. Wona wageria uge kiugo kĩngĩ kĩmwe. Mĩhaka ĩrĩa yothe niĩ itarĩ ndakĩra, niĩ ndirakũhitha ngũkorwo ngĩmĩkĩra ũmũthĩ. Na githĩ ndũreciria atĩ wĩ mũrakaru? Ũrenda kuona marakara? We nĩ ũkwenda kuona ũgũrũki? Thiĩ na mbere. Niĩ rĩu ndĩrenda ũgerie wĩre. Baba kiugo kĩngĩ kĩna ruo.
wakwa nĩ njamba yake. Theng'ima nĩ njũĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa wĩna mũnyaka mũno nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ baba erĩ. Rĩu Ngai nĩ aramenya atĩ rĩu we baba ngoragwo kwendete gũkĩra baba ũrĩa wanjiarire. Airĩtu arĩa makoragwo mena ciciara tawe, ũmenye thĩno yothe baba nĩo makoragwo na mũnyaka mũno. Ĩtĩkia. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific. Rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Roiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩrũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimone 0716 335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ndingĩtĩkĩra gũthiĩ ũguo mami, na nĩkĩo no nginya twambe tũrehe baba gũkũ. Na githĩ ndiugire wonenda gũcoka nĩ egũcoka. Pixies ihandagwo irima rĩna warie wa fiti cigana. Fiti igĩrĩ. Watu wanajua tambua nini heta jua nasema ti mafans ndo kusema mafans ndo kusema mafans. Mũirĩtu waku arĩ muoyo. Rĩu nĩ waigua mũirĩtu waku arĩ muoyo. Ũgwĩka atĩa? Ũratũrĩte we mũirĩtu, rĩu ũrenda gũtuĩka mũriũ wake. Mũirĩtu ndarabatara gũkorwo ahana ta mwanake nĩguo atuĩke atĩ no arũgame na ithe. Gũkorwo ndĩ mũirĩtu ũndũ ũcio nĩ mũiganu. O ũrĩa mwanake atongoragia mũirĩtu no eke ũguo. Angĩkorwo mũndũ aririkanaga mũriũ hĩndĩ ya gĩkeno, hĩndĩ ya kĩeha mũirĩtu nĩ mũiganu. Na niĩ rĩu nĩ njiganĩte gũkorwo ngĩrũgama na baba.
nĩ mĩaka 26 gĩtĩo kĩrĩa baba ahete nginya agatuĩka nĩ akũhe nyũmba ĩno. Ona ni nĩkĩo ngũmũhe na ndĩmũhe nyũmba. Sha wethiĩ ndĩikaraga bara. Rĩu baba niĩ nawe tũgũthiĩ nyũmba yakwa. No ĩkorwo ĩ nini no ningĩ nĩ yaku. Nĩguo ithuĩ no tũthiĩ. Nĩguo baba. Shushu, nĩkĩ ũreka? Ndũgirie guka. Reke athiĩ. Angĩkorwo nĩ arona niĩ ndirĩ mũndũ, reke umagara na kũu na Anupama. Ona athiĩ gũikara gathũnũ kau ka Anupama, kana athiĩ ikare na Anuj. Rĩu nĩ hake. Niĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũramakia. Inyuothe haha, gũtirĩ mũndũ ndĩna wĩra wake. Nĩtũthiĩ. Niĩ rĩu ndĩrenda gũikara gũkũ. Nĩtũthiĩ baba. We rĩu menyerera. Gũkinyagia rĩu no mahĩtia wĩkaga mami. No ũmũthĩ we weka mehia. Ũmũthĩ nyũmba ĩno na factory ciothe nĩ ciaku. Ũkinyagia rĩu we ndũrĩ wakorwo ũkĩgwatĩra ũtonga. No kuma ũmũthĩ ndirenda ũmenye thĩna yothe gũtirĩ mũndũ mũthĩni tawe. पिता का मोल है क्या पास रह के जाना नहीं प्यार पिता से करें ये कह न पाए कभी है पिता सब तेरा ईश्वर अल्लाह जितने भी रब है नूर तेरा तुझ में ही सब है no magarai erai haha ni gũtirĩ mũndũ no ndĩrenda kuona gũtirĩ nĩkĩ inyuĩ mũtithiĩ. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muri wega, iki tagu ngugi mu telefa na guwa na matatu cia Juja Farm.
Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩ. Atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ, makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre, makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno, ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukoirire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega ndacine gacaitũ kamwe. Tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Shushu, niki ureka, ndugirie guka. Reke athiĩ, angĩkorwo nĩ arona niĩ ndirĩ mũndũ, reke umagara na kũu na nupama. Ona athiĩ gũikara gathũnũ kau kanu. And where do you think it? Dekia. Dakoria halea. Kanada gutore borithi we. Haya, hiya, gamana, ndio Duare. In fact, Duara. Shesheni ya Inoro TV. Gavana njĩrire nĩ maratigana na Karen, ti niĩ ndatumire matigane. Jomo nĩ mũndũ mwega. Ũngĩndekereria no akũhe mbeca nyingĩ mũno. Jomo nĩ mũndũ wa kuuga ũndũ na ageka. Nĩ ngũkũhe namba. Karen agũkũhũthĩra ũru arĩkanie nawe acoke akũrage. Ndũrona ona nĩ ageririe kũnjũraga. Ndĩrakwĩrire mũkamenya nacokirio wĩra. Okay, good for her. I'm sure heno ũndũ arekĩire Karen nĩguo amũcokie. Ona magini aracokire. Ai, heno ũndũ ũtarathiĩ na mbere mwega. Karen ndarendaga kũmuona. Then all of a sudden maracoka wĩra. Something is cooking. Jose. Ni thina wao, ni ndina wĩra wao, sawa? Yes. Corona,
ureheria no jigue tha ni undu wa mundu tawe gathukie ka mĩciĩ ene ndinakũhenia ndiakwĩraga ũhoro wa ma mutumia wakwa orire muciĩ ni undu wa mĩtugo ta ĩno yaku akĩndigĩra ciana igĩrĩ agĩthi kũigwo nĩ gĩthuri gĩkũrũ gĩthuri kĩu kĩarĩ na mbeca kũngĩra rĩu rĩ tũcungwo tawe ũreciria no mũthiage mũgatunyana athuri ene ucoke wĩcirie no mũthiĩ na mbere gũikara maica mega please Dakia please please ouch Jambo. Iko nini? Hi, morning. Come here. But it's Yongiria mwana. Ndikaro kirabato. Abiri ati guthiao kiria ndikio muthe. Akaniurire wa gukwina toro muno. I can only imagine. Yeah. Anyway, muthe ndirabanga riri tuthi tukarore potential, wedding venues. What do you think? Huh? Good idea, right? So. All right. Governor. Ndaka ujengere document hiyo todo ndire na first lady mothe. Naroko mothe. Maundu mesawa na kare. Kia mesawa. Tori uguo tondu the other day twacemanire nake mena first lady mukawa-ini ungi ona twari na kiuria na kari nĩarĩ na wasiwasi mũingĩ mũno nĩ wamũtigire kĩama amũ babysit Ũrageria kuuga atĩa? Nĩũkuona tai first lady angĩkorwo oĩ kũrĩa Lea arĩ tondu kĩama rĩrĩa onire kĩũria amũririe kana nĩonete nyina. Tuonire nta first lady erĩte kĩama aramũtwara akone nyina. Order. Cira wa mbere wa Karen Jomo akĩng'ethanĩra na Lea Wairimu nĩ ũndũ wa kũmũtunya mũthuri. Nĩkĩ ũreka? Tumia ũguo nĩguo cira waku ũgacirwo igoti-inĩ. Yuona kari kwena ũrona haha nĩ thitangĩtwo nĩ kuoya mũthuri wene na ũguo nĩguo akoretwo agĩka.
vaini we. Sorry, madam. Murata waku no agutumire oke onjori uguo. Murata uriku? Ikiuria nungi. Asa no gwiciriria oro uguo tondu Karen rire atuonire ni ahokire muno netahe kundu athiaga kiuria cigara ndiwe kuria athamire ni ukundwara kuria aikaraga no ngathutha wa wira tondu nyini nyuma na mucemani ungi Jose ndugatiriri muhurire thimu no nginya ndimuone umuthi kana wethe wira ungi wa kuruta. Are we together? Atya mundu mema mweserana waso akorire mukundu mugunda. Ini, do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience tugashanjamurwo ni Kajay Salim, Nyawira Siren na DJ Dibul nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana ameri agacwi mutikamuhe bebe gatiga kure. Sawa kejo kirore. Njĩtagwo Beatrice Gatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ nĩ mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Maria tukuharĩrĩirie inoro thaa 3. Naambiwa hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. President gutetera waki wa kanitha thingiraine wa iragi. Andũ atatũ a nyũmba ĩmwe gũkua mũtino-inĩ wa barabara Kĩrĩnyaga. We are not going to rest until justice is done. And remember, we are soon celebrating Sabasaba. We will do Sabasaba for Albert Ojwang. Albert Ojwang ũrĩa wakuire moko-inĩ ma borithi gũthikwo kwao Homa Bay. Na arĩa moragirwo mĩrũrũngano-inĩ gũthikwo Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga. Leo nĩ mũkinyu na gũkũ kwa mawega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitengela na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 1,100 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ irĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin.
Jehova ne mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akandongoria kwĩgĩra Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Namba ithano nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo ũtongoretie ũkũria-inĩ wa Pixies? Nĩ gũkũ gwitũ Kenya. Nĩ gũkũ gwitũ Kenya nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Icungwa kuma mwena ũmwe mũrĩmi kĩndũ kĩa mbere mũhandĩre wake wa itunda rĩu nĩgetha enje irima rĩu rĩrike thĩ futi 2 na warie rĩkorwo rĩna futi 2 ũcoke ũtukanie wega. Just have a bite, a small one, just a small one, please, okay? All right? Nah. Yeah. Look at the nani. Come on, please. You have something here. That's a first. One more time. Ekũgeragia kũnjuha ekũnjĩkaga atĩ wona ndamũrekereria ngavana ekũhe mabeca maingĩ atĩ we ndũrĩ ũndũ ũhana wĩ broke ate kĩrabio kwenda koguo kũnengera mbeca cigana hatirĩ tũtirĩ umaja Gold digger. Mwanangu huwezi nipiga mwanangu, na elfu nyingine moja ndio hiyo. Ani wapigwa, wapenda wapigwa. Subira mtaheri. Tudhake geuthire u. Tudhake geuthire hati tudhake. Hicho kizoki kuyu chako chanifurahisha. Wanakugata tata wako. Mwanangu. Nice one. Taka waminywa, utaki waminywa. Mwanetu. Wewe. Kaboti ya nini? Sawa. We, nikikiuru, nikiureka, nikimwagira huku. Kulea. Dakulia halea. Ndio ule kare, no we kuriari. And in fact, I do not work for you. So duka jorie kare, sawa? And where do you think you're dakia. Dakulia halea. Kanada kutore for you. Hiya, governor, ndio Duare. In fact, Duara tuone nini nawe, who is the criminal? Nido kunyereria guoya no igua ndina wakwa muingi muno nonsense. Who do you think you are? Nawe nikikiru na wewe what is wrong with you? Ni uramre guke ekiatia kandi kyo tindo kihuria mathimo haha matarathira asa ti ugo kiuria governor kudidikiririe kona ndimo no ndunge wa gwika wewe mwana kore ni haha etiguo
In fact, I do not need friends like you. Na niki governor ona toi kure turi ale ari. Kani kuri ale ari. Really? Jose. In fact, do this. Delete my number from your phone. Better still, I will block you. Mwaigua. Yes. Unyeke. Tuenzetu na pulu. Ni daki giria. Nawe nikiona kujia ta yangi. Kuhana tia shosho. Niĩ ndirĩ cũcũ wanyu. Mũkami, ndakwĩrire atĩa hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mũkawa-inĩ. Ndũgacoke kũnjĩta cũguo, tondũ korwo niĩ ndĩ cũguo, ndũngĩkoragwo na mĩtugo ĩyo mĩũru ũkoragwo nayo. Nĩ sorry mũno nĩ ũrĩa gwathiĩ na mbere mũthenya ũcio. Ũmũthĩ ndoka na thayũ. Nĩkĩ woka gwĩka gũkũ na Nyambura ndakĩrĩ gũkũ? Ndakũrehera shopping. Hey, Mũkami, ũtũrehere thumu ithuĩ gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ ũthũire Nyambura mũno. Wagĩũka mũthenya mũũru ũrĩa ona atarĩ gũkũ Nyambura. Hũrĩra cũcũ. Ndoka tondũ ndĩ very concerned ũhoro wĩgiĩ Alpha. Kuma Nyambura oka gũikara mũkawa-inĩ. Ndeciragia ũhoro wa Alpha na hanini. Ona ha. Nikio ndoka gũkwĩra ũhoro ũcio. Wanaigua kunyo ukamenya yo nĩ gita na waigua gita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes sir. Nyitanagira na niĩ Joy wa Macharia. Na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathũngũtha tukaina mũgithi ugakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera Ndoendelea wamwenda na kiundo matondo nimeamua kama si huyu misitaki. Thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM tupatane. Nduthi sana sana. Tigetekira guthii uguo mami. Na nikio no nginya twambe turehe baba guku. Na githĩ ndiugire wonenda gucoka nĩ gucoka. Pixies ihadagwo irima rina warie wa fiti sigana. Fiti igere. Watu hapana jua tambua nini heta jua nasema di mafans ndo kusema mafans ndo kusema mafans. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salati. Maria mahanikite marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. Ureciria andu othe mahana ta muthuri wakwa kuingira box Anyway, Lea, ngikuoya
Ngikurogota when you are nothing. Ngikuhe wira nginya ngigutua brand ambassador wakwa. Finally nikiwekire. Ni kuona we wiriwa, urepresenta riwa. Na we mweru kungira. Okea muthuri wakwa. Nginya mukigea mwana nake. Wow. After all I've done for you. Do mudire. Ndoka twarie. Ndenda twarie kila kitu. Niĩ ndirakwĩra kuma rĩrĩa Nyambura arathire gũikara kũu niĩ ndirĩ ndamuona ũguo. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩnini ũguo eciragia ũhoro wĩgiĩ Alpha. Kwanza ndaririkana kwĩ mũthenya hakuhĩ Alpha akuire swimming pool-inĩ. Nĩ ndĩramũhonokirie ona ti Ngai ndĩrarĩ hau hakuhĩ. Nyambura acenjetie mũno niĩ ndirĩ ndamuona ahana ũguo. Shusho nĩ njũĩ we nĩ wendete airĩtu arĩa meroraga wega. Airĩtu akindĩrĩku arĩa mekanyĩrĩte arĩa marĩ mĩtugo mĩega na tũtingĩenda waibicwo. Nikio ndoka gũkwĩra ũhoro ũcio. Mũkami wĩna mabiũ na ũrĩa ũraria ũhoro ũcio kana nĩ mehemehe iria ciaku Mũkami tondũ nĩũmenete Nyambura mũno? Aca haha hatirĩ na story na gũkorwo na wĩiru kana mehemehe. Nĩ ndiramenya kĩrĩa ndĩrauga. Kwanza Nyambura acagũrire rumu ĩyo specifically nĩgetha ĩkage mĩtugo mĩũru nginya mbere ya Alpha. Kai! Nyambura athire kũnjonorithia niĩ thomagwo nĩ andũ ta ngathĩti niĩ. Afana Shushu horera. Kwanza no menya thutha wa Sandra na Githesha gũthiĩ we nĩ ũtigĩtwo ta mũciari na tũtingĩenda waibike. Nikio nĩ wega mũno wĩke kĩndũ ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio na ihenya. Nyambura ndagakwambia. Kwanza nĩ waririkana hĩndĩ ũhiki ũcio ũngĩ ũrĩa ũtekĩkire nda yake yakinyĩte kũrĩa na hĩndĩ ĩyo agĩire ihu nginya mbere ya ũhiki. Tũtingĩendaga kwaibicia ũguo rĩngĩ ti wega. Mũkami wĩna ũndũ ũroiga wĩna ũndũ ũroiga Mũkami. Yani ti wega. Ti wega. Karen, please ndagũthaitha ũndekererie. Na nĩ sorry mũno nĩ njũĩ nĩ ngũturithĩtie mũno. No andekererie tukanyona rĩngĩ na ndikaingĩrĩra kĩhiko kĩanyu. In fact niĩ na Kĩama twĩna passport na visa ya Denmark. No gũthiĩ tũgũthiĩ na ndũkanjigua rĩngĩ na ingĩkarire gũ-contact Jomo. I swear no njũrage. Ona ndikĩra mũndũ nĩ ũranyitĩte. No please ndagũthaitha ũndekererie. Njũĩ ndathiĩ cira nĩ ũgũthira na thiĩ reputation yaku na mũthuri waku nĩ gũcoka. Nĩ njũĩ nĩ ũmwendete. Warĩkia kwaria? Nĩ warĩkia kwĩitũrũra? Good. Now it's my turn. Ndĩitũrũre. Lea. Maũndũ mau mothe waria haha kũrĩ niĩ nĩ nonsense. Nĩ maheni. Ndũgecirie niĩ no ngwĩtĩkie kĩ kana kĩ. Tondũ ningĩ ona wauma haha no ũgũthiĩ na mbere gũbuata Jomo. Indwaririe hĩndĩ yaku ndũkarie rĩu. Let me talk. Actually, ira tũrarĩ na Kĩama. He's such a good boy. Oh my God. Kana kau. Kukarira like my very own. He'll have the best mom in the world. Tita mami criminal tawe. Mwana ũcio ngũmwĩrĩra ũrĩa ndarĩrĩria Victor maisha mega. You don't deserve it. Na tondũ ndauga nĩ njũĩ wĩna bata na Jomo even after this no kũ pretend or pretend.
Here are my options. One. Two. Three. Rũciũ by thaa thita ũkorwo decidete nĩ option ĩrĩkũ ũkwenda ya gũgũtwara either hell kana heaven. Nĩ drunk kana mũkanda kana mũcinga. Final. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩgũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakiona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ-rĩ, kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩwona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Mũnana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kigioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number 7. Fahari Homes nĩ sawa. Nĩ matwĩ sawa. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. Human uko lad, ne wan kode,
In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Titago Shirwa GP, CEO Ewama Properties Limited, na kako kuririkania ati tutigaritie obroti nini tu mugondo wa Ibirikani phase 4 othire. Koguo ni ndirakunyita ugeni ukewe gwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa ngiri 100 ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni ngiri 100 ria 95. Gwiraga mugondo we ndagika 22 kuma Emali town na ndagika 3 tu kuma highway ne no yumete Emali ethiete Kimana. Twina broti kondo kugi kuingita Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere ofici-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited aria maigithitie na ithuĩ ni moya ati tutire itherũ gwakinya ni kuyana taitu tondu muthingi witu ni kwihokeka. Ũngĩikara ha mũndũ mĩaka 12 mwene atoĩkaine na atoĩ wĩ kũu, hĩndĩ ĩyo no ũthiĩ wĩre igoti njikarĩte haha mĩaka 12 na mwene ndimũĩ na ndirĩ ndagio nĩ mũndũ, koguo rĩu handũ haha rĩ no hetĩkĩrio hatuĩke hakwa. Mũgũnda wa mũkui ndũngĩendio na njĩra o yothe nĩ mũndũ ũngĩ ũtambĩte gũthio process ya igoti. Shesheni ya Inoro TV. Gaja mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV hwaini ungi mwega thaa 3 mathaa maria tutaraga ithuĩ tuikaraga Afrika ya irathĩro na ngehoka atĩ nĩ watindia wega ari muthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025 na ihinda rĩa mohoro ma Inoro thaa 3 ngehoka kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega na muthenya wa Jumaa ũkĩririkana nĩ tukoragwo na ndereti kaunti cirauga gũtirĩ na mbeca gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere tabarĩra nyingĩ cia thirikari nĩ cithiĩte na mbere igũkwamaga na ningĩ kaunti cikaremwo gukorwo cigĩtwarithia na mbere tabarĩra citiganĩte na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ gukorwo na Wachira Waiganjo ũyũ nĩ speaker wa kaunti ya Nyandarua arĩ thĩinĩ wa studio cia Inoro TV nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana nake kahinda gatarĩ kũnene thĩinĩ wa mohoro maitũ kana ndereti itũ ya ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩa ũrĩ ambĩrĩria gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte wambĩrĩria na kũrĩa kwa Facebook na ningĩ kũrĩa kwa namba itũ ya The Methi oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa Twitter kana X no wega ũkĩnjĩre ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kũrĩa counties. Na kwambĩrĩria tũrambĩrĩria mbere ndaya twambe tũmenye nĩ marĩkũ tũkũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. President gutetera waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Andũ atatũ a nyũmba ĩmwe gũkua mũtino-inĩ wa barabara Kĩrĩnyaga. We are not going to rest until justice is done. And remember, we are soon celebrating Sabasaba. We will do Sabasaba for Albert Ojwang. Albert Ojwang ũrĩa wakuire moko-inĩ ma borithi gũthikwo kwao Homa Bay. Na arĩa moragirwo mĩrũrũngano-inĩ gũthikwo Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga.
na Njoki Chege niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ twambĩrĩrie mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Tukĩambĩrĩria, President William Ruto rĩu nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa gwaka kanitha mũnene wa gĩkĩro gĩa Cathedral thĩinĩ wa thingira wa Iregi, na akĩaria thutha wa ngathĩti ĩmwe kumbũrania mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ruto augĩte atĩ akorire kanitha wa mabati thĩinĩ wa thingira wa Iregi na agĩtua itua rĩa gwaka kanitha ũyũ wa gĩtĩo. Eranĩire waki wa kanitha ũcio ndũgũkorwo ũkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ, ĩndĩ ũrakuona mbeca kuma mũhuko wake we mwene. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno. Akenya rĩu maya kũhingũrĩrwo mĩrango ya thingira wa Iregi to gũthiĩ tu mĩcemanio ya kĩũteti ta ũrĩa ũthaganĩtio ũmũthĩ nĩ President William Ruto na gĩkundi kĩa aikari na atongoria kuma Embu. Ĩndĩ rĩu maya gũthiĩ kũnyitanagĩra na President magongona-inĩ ma kanitha na mahoya. Ũũ nĩ thutha wa ũhoro kumbũka President nĩ araka kanitha mũnene gĩkĩro gĩa Cathedral thingira-inĩ wa Iregi. Kanitha ũrĩa ũtanyĩtwo kũiganĩra andũ 8,000 na ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 1.2 kũringana na ngathĩti ĩmwe. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha. Kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Arauga akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kuona akorire kanitha wa mabati thingira-inĩ wa Iregi. Kanitha ũrĩa oigĩte ndwarĩ na gĩtĩo na gũtwarana na ikĩro cia thingira wa Iregi. Mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Rĩrĩ Cathedral ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mamirioni ma mbeca. President arauga gũtirĩ mbeca cia arĩhi a igoti kũhũthĩka, akiuga araka kanitha ũcio na mbeca ciake. Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So, nasijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Budgetini ya mwaka ũyũ ciringi bilioni 11.7 igairwo thingira wa Iregi na ciringi milioni 680 ikagairwo gũcokereria riri wa mĩako ĩtiganĩte thingira-inĩ ũcio. Hamwe na ciũria iria mũingĩ ũreyũria nĩkĩ kĩngĩtũma ake kanitha mũgũnda-inĩ wa mũingĩ na wabici-inĩ ĩrĩa nene bũrũri-inĩ gũtarĩ gũkuruhania mũingĩ. Orĩrĩ gatiba yathanĩte gũtirĩ dini ya mũmwe bũrũri-inĩ. Oho mũingĩ no ũreyũria kana President nĩakĩte maũndũ mothe marĩa mũingĩ ũratetia agatigia waki wa kanitha. Tunajenga soko 9 Embu. President arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na kĩhĩri kĩa mũingĩ na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa eranĩire mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere hamwe nayo waki wa thoko 12, ũtambia wa thitima na maĩ. In the area of markets, you have done an amazing job. First, there is Embu Market, which is not about 52% complete. That market is worth 900 million. It is a 4-story market. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Haya, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgemaine na kanitha ũcio ũrakwo, na angĩkorwo ndũkĩrĩ mũkristiano rĩngĩ wĩ mũithĩramu, ndiũĩ onawe woni waku nĩ ũrĩkũ? Family ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Rũkanga Mũtithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu ĩracakaya ikuũ cia andũ 3 a family yao na arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara ya Makutano gũthiĩ mwena wa Mwea hingo ĩrĩa marakuĩtwo nĩ nduthi. Kũringana na mwaria wa family no John Gakotho, aya 3 Jackson Mwangi, nyina hamwe na Showe na maraumĩte igoti-inĩ rĩa Wang'ũrũ kũrĩa marathiĩte gũthikĩrĩria cira wake, no makĩinũka maracemania na mũtino ũcio mũru wa barabara. Boni Thuku, mwandĩki witũ. Mutino-inĩ wa motho wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ barabara-inĩ nene ya Makutano gũthiĩ Mwea watigire family ĩmwe ĩgĩcaka ikuũ cia andũ 3 na arĩa nĩ family ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Rũkanga Mũtithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kũringana na John Gakotho ũrĩa nĩ wa family ĩno, aya 3 Jackson Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 20, nyina na Showe marĩ nduthi-inĩ ĩmwe maumĩte igoti-inĩ rĩa Wang'ũrũ kũrĩa athiĩte gũgweterwo cira wake. Na tũrakorirwo nĩ mũciba ira
atora rusi a Cristiano atatu nyina wao mwiretu ohikete guku na kimwana giake na riu nitugikoretwo na thina nitukire gucakaya nao na nitwakora kwina uritu munene muno tondu matikire na uhoti munene na nimekwenda uteithio kothaugite ati Mwangi athitangitwo na mahitia ma unyitani wa kiahinya na thutha wa kuregana na thitango ino akirekererio na bodi na thutha wa guikara thiko 12 njera-ini ya Mwea show yakineana taito ya mugunda na niguo akarekererio no makiinuka makinya-ini manini hakuhi na research niguo Mwangi orire barabara-ini na gucemania na matatu ya thii 18 makiguthana kiongo gwa kiongo na magikua hau ara marare mathabari na ara marare meci undu ucio ramakora na kiha na riu ona undu ucio no ukoretwo ikirete ihoru thiini wa itura nginya ndagika ino andu matiramenya ni atia matiramenya mambiriria atia andu mena ihoru tondu tutoyo utire woneka itura-ini riri andu a family riu magitigwo na ruo maita matatu thutha wa kurwo ni endwa yao na hathara iguru wa kuhaririria mathiko-ini mao riu turari tutigeirwo wa mamitu na riu ni mathie riu thiini wa mucii witu kwina uritu munene muno ni tondu ni andu atatu marikitie gututiga riu no turie ko no tuone andu a wendi mwega matuteithiririe na nigetha tuhote kuhurukia andu endwa aya aitu handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni na ndamenyithio riboti nenge ni ati andu atatu hamwe na mwana wa miaka 10 riu ni makwira mutino-ini wa barabara kuria mwena wa Mlima Kiu hakuhi na Salama tauni-ini hakuhi na Salama barabara-ini ya guthie Mombatha na mutino ucio wa kuruhania lori ria ya guthana kiongo gwa kiongo na matatu ro umwe na ngari ya andu kiumbe atano acio angi ningi ni marathi na mbere na kurigitwo thiini wa thibitari wa Sultan Hamud ni tugukorwo tugikurehera riboti iyo ya kinya na njira ria yagirire tugithie na mbere family ya Albert Ojwang riu ni uritie a Kenya mathie na mbere na kuruirira ihoto cia aria matari na kayu igikuwa kwaga uguo ciiko ingi cia andu kuragwo no ciguthie na mbere makiaria hingo ya mathiko ma Ojwang mwena wa Mawego kaunti-ini ya Homa Bay atongoria kuma ikiro citiganite ni mauritie munini wa munene wa borithi Eliud Lagat atige wira na kihoto kia Ojwang githingatwo Macewadia wa Muriithi ena riboti iyo. Thukuru-ini wa muthingi wa Nyawango kaunti-ini ya Homa Bay nikuo igongona ria mathiko ma mwarimu na mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang ritabaneirio mathiko maya magikinyo ni atongoria a ikiro itiganite andu a nyumba muingi na arata maitekete gutuma ndemereri ciao cia macakaya guku makienda kiboto kia Ojwang kithingatio. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha na sote tuamini hivyo. Hata tunapotoka hapa, kuna mahubiri yametoka hapa. Hatujui baada ya hapa ni kitu gani kitatutendekea. Sababu sisi uhai wetu huko mkononi mwa mwenyewe ambaye ni Mwenyezi Mungu. Nimemwachilia kwa amani, kijana wangu alale kwa amani. Polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini, lazima afungwe maisha. Ojwang ule wakwire ari moko-ini ma maobitha a borithi mweri mubituku ateti moete mweke uyu kuga ona kuri na thirikari nyadanduku no nginya maruirire iboto cia andu. We stand for justice whether we are in government or out of government. Into government as Luos, justice is in our DNA. Those police who have been charged in court, we will follow up to see that they are actually charged with murder and they are convicted to hang. Rubonge rwa borithi rukiurio kugia na wigiriki muingi uriti munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria eberete wabicini kwa ibida agikurubanio na gikuo kia Ojwang atige wira. We are not going to rest. What you saw in Nairobi, we are not going to rest until justice is done. Mwiri wa Ojwang uthiketo kwa mucie mwena wa Mawego kaunti-ini ya Homa Bay. Geribotera Inooro TV Jetago Masi Wadia wa Muriithi.
igongona hota riu ria mathiko ma mwanake uria woragirwo tariki 25 mweri muhituku mwena wa Thaya hingo ya mirurungano ya mbeũ njithi ni rithararite gwa kahinda na thutha wa mumo wa Gen Z kuringithia rugambi rwa one term rwa kumenereria thirikari ya President William Ruto guku makiuria kihoto kia mwanake ucio gikorwo gikionekana. Igongona riri riria ritafanirio mucii kwa Joseph Diang'ui Doga mwena wa Karimo Thaya kaunti-ini ya Nyeri. Mbeũ njithi ningi ni moritie thirikari kumagitira riria mararurungana kuona gatiba ya bururi ni metikiritie na ningi makauga ati matanya mao ni kuona miturire na ningi meikarire yao ni acenjia. Igongona ria mathiko ma Joseph Diang'ui Doga rikurugamite kwa ihinda inini mbere ya fatiri ambiririe mahoya ma kugira Diang'ui uhoro guku mbeũ njithi makiuria kihoto kia Joseph gikinyanirio. Atongoria aria mauma igongona-ini riri na kanitha makiuria thayo kugacirio guku makiririkania mbeũ njithi kugitira bururi na njiarwa cia rucio kuonanio mabataire kurirukia federa ya Kenya. Kazi zao, bariki bidii zao na bariki ye Mungu Mwenyezi kila kitu ambacho wanachokuomba. Ati muthigari uria woragire Jose tondu ndiramenye ni muthigari woraganire ekwo uchunguzi anyitwo na atwarwo igoti. Andu a nyumba ya Doga uria urakuire ari na ukuru wa miaka 27 thutha wa kurathwo hindi ya mirurungano kiumia kihituku aririkanitwo ta mbeũ njithi irari na ucamba. Life is a symphony of love, compassion and loyalty, but it was cut short by the senseless brutality of a police bullet. The injustice of your death is a wood that wouldn't heal. I carry the weight of your absence with every breath I take. You did not deserve such an end. But I promise I will stand strong the way you always encouraged me. Though you're gone, your memory lives on in my heart. I remember your strength, your resilience, and your courage. You may have lost your father too soon, but you never lost my love. Thirikari igithi na mbere na kurio kuhimbiria agatiba ya bururi na kuhe mbeũ njithi kamweke ga kururungana niguo atongoria mahingie ciiraniro ciayo kuri a Kenya. Adoption tiga iguturaga tondu mutito nina ona mwaturaga, you are not going to finish us. Turiho turugamire kihoto gitu na tutigotigithiria tuguthima mbere na gutia kihoto gitu na kuri aria marathire Jose no tukurumira nigetha tugie kihoto gitu. Uguo koragwo kwa Jose muthe twa muthika tuna kirero kinene muno na turi thirikari etige once and for all. Etwiga it's enough. Batige kuraga ciana citu. Tutingehota ndo kinya handu tuge enough is enough. Ona thiru kinya ciari na guka nacio agitumire bara. Tumire maturage. So how neho tukinyetie na tuge Jose ahuruke uhoro. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njita Theuri wa Bogo. Na tugithie na mbere na riboti icio, itu ria kieha ni riumbite itura-ini ria Kianyugu Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga hingo ya igongona ria kumagaria Brian Maina uria ni wa ukuru wa miaka 28 na uria woragirwo hingo ya mirurungano wa mbeũ njithi kaunti-ini ya Nairobi kiumia kihituku. Igongona riri ria ningi mbeũ njithi rika ria Gen Z makuite federa makimumagaria to mwe wao ta njamba makiuga ati arakuire akiruirira ihoto ciao na bururi mwega kuria ningi thirikari ya Kenya Kwanza yukireirwo kumana na ikuo iria cikoretwo igitungio mbeũ njithi hingo ya mirurungano. Boni Mathuku ario na riboti. Tariki 25 kiumia-ini kihituku niguo Brian Lucas Maina umire kwa muciini na niguo akanyitanira na aruna ake mururungano-ini wa kuririkana mbeũ njithi aria makuire mwaka-ini muhituku hamwe na kuruirira ihoto cia utongoria mwega guku bururi-ini. No umuthi acokete muciini ari ithanduku thutha wa thabari yake gukinywo muthiane maabitha a borithi. No na Maina atariho aruna ake makamumagaria ta njamba ithanduku riake rihumbiritwo ni federa ya bururi na mari na federa moko-ini mao makiuga ati no nginyagia mangimuheire gitio ta njamba ya wiyathi wa bururi. Vili alienda atuchui na haki yake itendeke na si tafadhali. Isi tafadhali. No kuri andu a family yake matigitwo na ruo matangihota gutariria ni kurwo ni mwana wao. Tondu mwanake ogwitwo Brian Maina araoragirwo ni thigari akirwira haki na no njurie thirikari ino witu acio maku anene korwo ni moragirwo ni mangire kuo ithi matingia ikuire tene no ni tukuhoya thirikari ino witu itige guturagira ciana
ona kavamata wana matige guturagira ciana na ningũkũmithia thirikari ĩno tondu twamicagurire na ngoro ĩmwe nĩ ĩkĩte mahĩtia mũno gũtũragira ciana. Maina gũthirwo mũtwe nĩ abitha wa borithi na akĩambĩrĩria kura thakame na agĩcoka agĩkua gũkũ mũtumia wake akĩũrwo nĩ mũthuri nacio ciana ciake ikĩũrwo nĩ ithe wao. Nĩ ngũria president nĩ atige kũraga ciana angĩkorwo kwĩna thĩna nĩ ikare thĩ na ciana marie macerie kĩhonia no kĩhonia ti kũraga kĩhonia ti kũraga mekũraga ciana nginya rĩ mekũraga ciana nginya rĩ rĩu nĩ mwana watiga ciana igĩrĩ ciana icio ciĩkũrerwo nũ mũtumia wake gũtungatwo nũ mũtumia wake ararĩ kairĩtu ka nyũmba. Ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na ikuũ iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ aya rĩu makĩenda kĩhoto kĩa Maina kĩonekane. Ũmũthĩ kwahurũkio ciana nyingĩ mũno tonyuma mocarĩ ndeyonera ndaigua nginya ruo. Ni ndĩrahoya thirikari igone na andũ arĩa megwĩtwo Gen Z mahote kwaranĩria thĩna ũrĩa ũrĩho mahote kũweheria o toguo maikaria nao last year makĩiguana na bũrũri ũkĩhorera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyũngũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Na riboti ĩyo yatũkinyithia thaa ithatũ ĩtũkĩtie ndagĩka 15 kahinda gaitũka mbere ga kwamba gũikĩria thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra na ndũgakĩriganĩrwo nĩtũgũkorwo na ndereti tũgĩthianga na mbere. Kenya mbe nguthũkia thoko tũracoka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Atiatia mundu nema mweserana waso akorire mukundu mugunda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience. Tugashajamurwo nĩ J Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul na MC ni Auntie Jemima. Ate mwana Maria Gaswi. Mutikamuhe bebe gatika kule. Sawa sawa kedukorore. Nĩ kaba igĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na Royco kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, Royco mchuzi mix unafry pia kwa chipu, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Famĩlĩ ya abithaa wa borithi na ũrĩa wagire mweri wa gatatũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ mwena wa Haiti rĩu nĩ thiĩte igoti-inĩ gũthitanga thirikari makiuga atĩ rĩrakira na ndeto cia bata cia abithaa ũyũ. Cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani, famĩlĩ ĩno ya Benedict Kabirũ Kuria yugĩte ĩrenda igoti gwathana maheo ndeto cararũkũ merwo kana Kabirũ arĩ muoyo kana nĩ akuĩte. Maugĩte ona thengia wa wabici ya mũnini wa mũnene wa borithi kũmerĩra atĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhona
kũhonokia nĩ yambĩrĩirie mĩeri 3 thutha ũcio gũtirĩ riboti oro yothe mamũkagĩra ya mwana wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo na kĩagago na ngoro na kũinama ngoro gwa kahinda karaya. Kuria na ũrĩa wathiĩte Haiti mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku erĩkanaga ahobanĩrio nĩ itoi cia kũu Haiti na kuma hingo ĩyo ndarĩ onekana. Mũrika riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria atuĩkanĩtie matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Busia oro ũndũ ũmwe na Bungoma, kũrĩa amunyũrĩte mĩri ya kũnyita mbaru President William Ruto na aruna ake, gũkũ akĩhunjia ndũmĩrĩri ya gũkainũkia President Ruto thĩinĩ wa gĩthurano twerekeire, akiuga atĩ nĩ akunyanĩire a Kenya. Gĩtonga Wambui nĩwe mwandĩki witũ na riboti ĩyo. Hi cousins. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua atwarĩte gũtũ gwake gwa gũthikĩrĩria a Kenya kaunti-inĩ cia Busia na Bungoma, kũrĩa aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri arĩ hamwe na Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi igũrũ wa atongoria angĩ. Harambee! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! O taũni ĩrĩa mũthabara wake waingĩra mĩhang'o ĩkũrũgamaga ka huko magana agĩkorwo ti makiri ma aikari makĩyumĩria nĩguo gũkũya rwa Gachagua kũraya na gĩcigo kĩa Mount Kenya, kũrĩa atũire anyũrũragio atĩ ndaumaga icera rĩa ica ikuhĩ ithũĩro rĩa bũrũri rĩkĩmwaũraga buti karĩa ahumbagwo nĩ ang'ethanĩri ake ka ũkabira, na hoho kuonania ũnyiti mbaru wake icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Huyu Kasongo akinidharau anasema mimi ni mkabila hadi sitokagi wa Munyoro. Sasa niko hapa ni Kiambu, hapa ni Murang'a, hapa ni Embu, hapa ni Meru, hapa ni wapi? Agĩkũya rwa kuga President Ruto nĩ wa itĩna rĩmwe. Gachagua orĩtie aikari a Bungoma kwehera kwa Ruto ta kũrahĩa, akiuga nĩ akunyanĩire kura cia bũrũri mwario wa Mulembe, kuona nĩ aikiria mũhuko Minister mũnene Musalia Mudavadi na mũrunawe Speaker wa bunge Moses Wetangula, arĩa marĩ matetere rũrĩrĩ rũrũ rwa Mulembe. Ateweta anasema nyinyi ni watu ya Kasongo. Ni uongo si uongo? Hapa ni one time. Harambee! Kuna majama wawili wamekaa pale ati wanakula kwa niaba yetu. Ati wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe. Sema tawe. Igũrũ waguo Gachagua augĩte agũtindĩka President William Ruto nginyagia Sugoi, akiuga nĩwe ndawa ya Ruto na thiriti yake, kuona maramũigua makainaina kumana na namba nene ya Kenya arĩa mehandĩte thutha wake. Mlima Kenya watu milioni 4 wakakuchagua, ukatuonesha madharau, ukatusaliti, ukaita sisi wa kabila. Nitaunganisha watu ya mlima, tushikane na watu ya Mulembe Nation na watu ya Gusii na Ukambani to make sure you are one term president. Mara moja kotini. Huyu Kasongo ni mtu anastahili kuwa jela maisha mwake yote ile mabaki. Na haha kũringana na mbica ici cioetwo na njĩra ya thimũ, mũthabara wa Gachagua nĩ ũhingĩrĩirio nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩgwĩthaĩte na mĩũthĩ, ĩkĩhinga barabara na mwaki na oho gũtharĩkĩra ngari cia atongoria na mahiga. Na nganja nini rũthiomi rwa Gachagua ruonekete gwĩtĩkĩrwo nĩ aingĩ, kuma kũrĩ marĩtwa ta Hi Cousins. Hi Cousins. Sema one time. Harambee! Hai Macemeji igũrũ wa marĩtwa mangĩ marĩa marakenia a Kenya na kũrĩrĩmbũra wendo wao kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmbanĩirwo nĩ icoka ciothe cia thirikari, marĩtwa marĩa marĩ tunua-inĩ twaingĩ, ũndũ ũrĩa ũragithia thirikari nginyagia toro. Wewe Ruto, wewe Kasongo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga Wambui. Nake munini wa mũtongoria wa bũrũri na batoni ya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mahungurĩte kambĩ kana nĩ mahũrĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Kilifi mĩhang'o-inĩ ya tabarĩra cia ũthii wa nambere wa kũhũra njeki ikundi citiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩyo, na kũrĩa mokĩrĩire arĩa maranyũrũria thirikari ya Kenya Kwanza. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua na batoni yake, makiuga atĩ makoretwo magĩthiũrũrũka bũrũri makĩhunjia ũkabira. Tore Ikuo wa Mboci aratũtarĩria. Icera-inĩ rĩa ũkũria wa matũra kaunti-inĩ ya Kilifi,
Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ mokireire ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua na batoni yake, makiuga makoretwo magĩthiũrũrũka bũrũri makĩhunjia ũkabira. Ukiulizwa ni nini utafanya tofauti, one term. Ni nini utabadilisha, ni mfumo gani utabadilisha, Ruto must go. Kwa hivyo wale majamaa watukome na wakome wananchi. Juzi wametoka Nairobi mpaka hapa Kilifi, wanasimama kwa matown kueneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi. Si mnamjua Mkabila? Na nataka kuuliza wamama ya Malindi, nyinyi ni Wakenya ama Wakabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Nyinyi mtu kikwenu akiwa Mkabila na kushindwa mnasema namna gani? Maugite Gachagua na timu yake matire na cioneki iria marerera bũrũri, ĩndĩ no marahunjĩria a Kenya mũgayũkano. Mtueleze maneno ya stima, mtueleze maneno ya barabara, mtueleze maneno ya mahospitali. Hiyo ndio option ambayo tunahitaji kusikia kama wananchi. Ajenda yezi tu kwa kwamba ukisimama unasema tu mimi nataka one term. Mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe ũtongoria wa President William Ruto, makiuga president ndarĩ kũndũ arathiĩ atarĩkĩtie tamu yake ya kerĩ. Hiyo ukisikia two term sio maneno bure. Ukisikia two term wanasema zile barabara zimejengwa ziongezeke zaidi. Hiyo ndio two term. Atongoria aya no meranĩire gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Ile bridge inatengenezwa, inaendelea haiendelei? Barabara zinaendelea? Na nyinyi mmetosheka na maji? Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tegire thĩinĩ wa wonjoria na kumana na makaya ma arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩa mathiĩte na mbere na kwagagia rũhonge rwa kahũa. Rĩu mũmbunge wa Gĩcũgũ ũrĩa ũĩkaine ta Gĩcimo Gĩthĩnji nĩ orĩtie commissioner wa Society gũteanĩria rĩendekithia rĩake rĩa arĩmi gũthuragĩrwo delegate marũgamĩrĩre. Akĩaria thutha wa gĩikaro na atongoria amwe a kahũa gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, Gĩcimo augĩte atĩ mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩtetio nĩ arĩmi wa DSS wagĩrĩirwo o naguo kũhũthĩka kurihaga kahũa kũhĩtũkĩra Society edeti na njĩra ya thimũ ta ũrĩa gũbangĩtwo. Arĩmi Society-inĩ cia Kirinyaga makoretwo magĩka mĩcemanio ya gũcirĩrĩra kahũa kao na ũrĩa gĩakũramatwo kũrĩa makoretwo makĩregana na matua ma thirikari. Inyuĩ nĩ inyuĩ arĩmi na nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ ũrĩte mwĩ update na mũramenya ũboro ũyũ wa kahũa mũkaga mũcemanio nĩgetha mwarĩrie indo cianyu. Koguo inyuĩ nĩ twamenya na nĩ twagũkumagia ũmũthĩ atĩ nĩ mugĩte na mũgatua matua mĩcemanio ũrĩa mũrokaga mũthiĩ na mbere na gũka gũkwarĩria indo cianyu. Nĩ mwetĩkanĩria ndeto icio? Nĩ mugĩte ũguo? Arĩmi makoretwo makĩruta mĩkana kahũa kao gatinguma ithĩ-inĩ angĩkorwo mawatho maya megũthiĩ na mbere kũrutithio wĩra nginyagia rĩrĩa magateanĩrio na minister wa Society etĩkĩre kũgĩa na gĩikaro na arĩmi aya. Arĩmi aitũ ũngĩrĩbwo mbeca ta rĩu kiro 100 no igũteithie. Koguo mũrĩmi areboya atĩrĩrĩ, arĩbwe mbeca o ũrĩa matũrĩte marĩbĩtwe nĩguo matũtũmire marĩbwe mbeca o ũrĩa matũrĩte marĩbĩtwe na matikarĩbagwe mbeca manuthu tondũ ona ta rĩu gũtĩka wakathiu thoko. Mũndũ ndagoke acenje mawatho mau mambe mekare ũguo nginya arĩa makathikĩrua nĩ igoti rĩa andũ inene rĩu rĩkĩrũgũya. Koguo twĩna conservatory orders ona ndeto ici tũreragwo twĩke itingĩkĩka rĩu twetererete uamuzi wa koti mweri 28 mweri wa mũgwanja. Kĩrĩa kĩrarakĩtie arĩmi aya makĩria nĩ ũrĩa ona matarakuruhania ũthondeki-inĩ wa mawatho maya ĩndĩ mĩcemanio-inĩ yao ya o mwaka nĩguo marakinyĩrĩrio ndũmĩrĩri makiuga ona arĩa marathugunda mawatho maya matiũĩ ruo na ũritũ wa kũramata kahũa. Nĩ mathiaga AGM makathura andũ arĩa mekwenda makabethũkia maũndũ arĩa megwĩka no gũtigakorwo atĩ nĩ andũ atarĩ delegate atĩ atarĩ marathiĩ atĩ mũcemanio tondũ madelegate acio no mamanipulate mabethũkie maũndũ ma kũbinyĩrĩria arĩmi. Reke arĩmi mothe mathiaga AGM. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mwerũ wa Njuguna.
tuthie ĩmwe kwa ĩmwe iharo-inĩ na meharĩria ma macindano ma gũtwarithia tũtarũ no marathiĩ na mbere rũĩ-inĩ rwa Sagana kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa manyitĩte mwaki ciumia igĩrĩ mbere ya mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa cithaganĩtio gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Makĩria ma mabũrũri 10 rĩu nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Mwena wa Rapid Camp hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Sagana nĩkuo mathako ma kũhũra gatarũ mũiko magatabanĩrio kuma mweri 14 nginya 20 mweri ũyũ wa mũgwanja. Mũthako ũyũ nĩguo wa mbere wa rafting thĩinĩ wa Kenya, ũguo twĩna anake na airĩtu meharĩirie na anake acio othe moimĩte thĩinĩ wa gũkũ community ona kuma tarĩu twĩna anake kuma Kenyatta University no tũrie anake na airĩtu arĩa mangĩenda gũka kũmenya mũthako ũyũ moke nĩgetha tũhote kũmaruta. Timu itanyihĩire 10 kuma gĩtarũ kĩa Africa nĩcio ikanyita itemi mathako-inĩ maya na imwe cia timu ici nĩ irĩkĩtie gwĩkinyia bũrũri-inĩ na kwambĩrĩria meharĩrĩria. All the way from South Sudan. Yeah, we are so happy to be here in Kenya. Yeah, mazoezi yetu iko sawa, tumekaa kwa muda tukitrain na wenzangu wengi tulikuja tukiwa wengi. Ushindi lazima tunapata, tunaenda nayo DRC. Tumependa Kenya iko sawa. Ya, tunataka kurudi nyumbani tukiwa na ushindi kama wa Kongo. Ya, wa Kenya wakuje kabisa, wakuje kuona hapa tuko na competition next time kabisa, wakuje waone sisi wa Rwanda we are ready to win, ready. Tutawini kabisa. Nĩ mũthako ũtakoretwo hĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ no arĩa maũĩ nĩ matarĩirie bata waguo. Na ithuĩ gũkũ timu ya Kenya twĩta Kenya team nĩ twĩharĩrĩirie mũno kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na twĩcemba mũno na tũmetereire mũno tũroria kũngĩ kĩtarĩ nĩgetha twambĩrĩrie kũhĩtahĩtana na twĩna mate nĩtũkaiyũkia ũhotani na nĩ twĩharĩirie mũno mũthenya ũcio nĩ twetereire tũinũkia kĩheo kĩu gĩta gitũ thĩinĩ wa Kenya. Akenya nĩ tũramũhoya mũgoka gũtugĩrĩria mũthenya ũcio nĩguo tũgĩe na hinya ũcio na karĩji ya kũng'ang'ana. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kwarahũra ũgendi kaunti-inĩ ya Murang'a na Kĩrĩnyaga kuona kahinda kau gothe marĩ ikaraga kaunti-inĩ ici cierĩ. Mũthako ũyũ nĩ ũkũria ũgendi ona gũkĩra mũthako wa mũbira kĩhinda gĩkĩ na nĩ ũkũria ũhoro wa ageni na tourism ona gũkĩra mathako ma volleyball, mathako ma mahenya. Mathako maya ma kũhũra tũtarũ mũiko nĩmo ma mbere gũtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mabũrũri ma Africa na magathaganĩrio rũĩ-inĩ rũrũ rwa Sagana kũrĩa mũingĩ ũrĩtio ũkeyumĩria na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Pendlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba
na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali maumite gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakiri na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa ni gakinyanira to ni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora onawe no igwatire broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office 37 Fahari Homes twe sawa. Vile nilianzaga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo paka sahi, hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi. Ilikuwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani si wanajua niko na familia. Ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama paka nimefika paka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Summer vibes, Dubai's got them, and View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dao cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ngatho na nigukwirite ni tugukorwo na ndereti hwaini wa muthenya wa umuthi ni wega ni undu wa we uranyandikira uhoro wigi utongoria kuria matura-ini no uhoro wigi bururi haria ugikinyite na turorete na kunigukwirite tugukorwo na wakiri wa Cira Waiganjo no speaker wa kuria county-ini ya Nyandarua. Karibu sana thiini wa Inoro TV muthenya wa gatano kiumia kiria kiuma na kiha kingi anake magithikwa aria makwirire mirurungano. Thank you muno gicimo ndeke tuge maundu makieha gutuika ciana citu iroragwo ni undu wa ku demonstrate gikatiba ni right ya andu ku demonstrate ona gutuika no gukire exception indo itigathukio na maundu macio mothe no ngikirora kwina munyitanire wa iguru muno na andu maranyitwo arbitrarily hatari na evidence kana kitari kuria gwitu Nyandarua nikuranyititwo anake ingi muno maida maria kwarikirie guthukio ngari 24 igicinwo na mwanake umwe akiuragwo no hi ukarora na twafuatirira CCTV to ni tukimoi haria Karau Center hatiri andu turamenya na history tayo ndirionekana Nyandarua koguo nituge he kiuria kirabatara gucokio ni aya maroka makaingira county cia gitaru giki gia gatagati na mageka maundu macio koguo andu acio matiari ya county ya Nyandarua na kesho macinire ngari nyingi muno cia thirikari ya county na hii ni ikinya ririku muoete uhoro wigi magoti nturonire angi magikinyio magoti-ini na ningi magathie makacoka makarekererio aria marakinyirio hakire aria marakinyirio magoti-ini no hindi ciothe igoti rigi mundu othe agitwarwo igoti-ini nigetha charge sheet ya admitwo no nginya meet threshold ya gutuika ni gusekiwa conviction kana kuohwo mundu ucio na evidence area nene few igiratumikire haria ni CCTV footage tondu ya dicio ngari citu cikaraga ni kire na CCTV ne covered koguo andu acio ni maroneka magikatia magicina ngari no gutire mundu turakimenya na ni wakiona setup ya Nyandarua ta Karau ni tauni nini kwena MCA wa Karau kwena MCA wa Kaibaga they know all the locals koguo ni kwanyitirwo nake arbitrary na magitwarwo igoti-ini na makirekio naki na body na tondu cirokire igoti-ini ri evidence hii iria borithi makiri nayo kuga ni anake ayari matigukime present igoti-ini okoro menayo na ugirora wega ta county ya Nyandarua na hihi mirurungano ino iria rakihanikire icigo nyingi cia bururi wa Kenya ira affect atia uhoro wigi mirutire ya wira ya thirikari cia county kana inyue murahutirio na njira hana
reke tuge gicimo ni affect na njira nene muno tondu wa riri mahinda mothe kwina mururungano gutiri undu urathie na mbere nitakumanisha biashara ciothe ni irahingwo na oguo ndauga mirurungano ino aria maroka gwika uhalifu kana guthukia ti residents aku koguo ni urakora nginya biashara ni ciahingwo supermarket ni ciahingwo koguo nitakumanisha atiriri gutiri undu uragithie na mbere koguo nitakumanisha ni arugamia economy mutumia ukurokaga wira ndekuroka muthuri ukurokaga wira ndekuroka mundu wa kibarua uri ukionaga ciringi ciake 500 nigetha thie ahe ciana ciake irio muthenya ucio matikuria gicimo koguo kwina thina munene muno na mandi kwina mirurungano ya sabasaba kire tungienda kwa piro kuri andu as much as kwina mirurungano reke indo cia muingi citige guthukio na tucoke bado tuge atiriri issue no kwina goons ciroka cikaingira gatagati ka borithi that is very dangerous it's uncalled for it is unfortunate tondu borithi yagirirwo ni gukorwo ikihe demonstrator security nigetha demonstration ikorwo peaceful na ungirora thiini andu netamariganirwo ni uhoro wigi mirutire ya wira ya kuria county-ini thirikari ciraruta wira atia to mirurungano niyo iroya o muthenya thirikari cia county ndagika eno na we ukiri speaker wa kuria county-ini ya Nyandarua mirutire ya wira ihana atia uhoro wigi nginya gukinyiriria Wanjiku atabarira itiganite tondu kuingi ni cikwamite gape yo iroka ni ndu wa gucire we budget process irika by 30th June 31st June koguo ri thaici gutire procurement ireko tondu turarikirie budget na turahitukia koguo ni hindi budget ireko kindu gitagwo loading nigetha tucoke square one ya kwanjia procurement gwika mawira maria mothe mekwambia kurutwo koguo thaici gutire undu ati munene urahituka urathie na mbere tondu mwaka financial year ni rahingirwo na probably mawira maria marakirutitwo mothe ri riu nimo mena impact kuria kuria ground although no gugikoretwo na complaint nene muno at county level ndu wa kindu gitagwo late disbursements COB ni akoretwo agifrustrate counties muno requisition cia twarwo igacererwo koguo akora nginya suppliers kana contractors matirarihwo in time koguo no irakirehe laxity ya muthemba koguo no twende ku appeal to the national government this financial year no twaingira 25-26 reke mbeca cia county ciririswo on time tondu ni right ya county ikatibari in fact national government ikoretwo ikihe counties bilioni 300 ma kindu na riu irakinyire mana na tondu mbeca icio cia wira ucio ri reke iririswo within time he mbeca ciuka gicimo ikaririswo towards June mbeca icio ngikatia nacio ugakora ni cia cokio koguo kaigwa magavana makihurwo counties cikihurwo MCA makihurwo ati matirahota kuutilize bia no citinoka in time iyo ni gap mwenene muno tugere kwa appeal na national government ati mbeca cia county reke ciririswo on time no onogirora kaingi MCAs ona maugite ni mekwenda makoro makiheo kigina kiao nondu wa gukinya kuria thiini maugaga nio magitindaga na andu aya we wi wa klina hihi no urobe MCA makoragwo na kigina kiao na nigetha makahota ona gwiteithiria proposal ya mikitwo ni county assembly forums MCA magena award fund ugirora setup ya county assembly gicimuri not ya national assembly tondu mawira ma county assembly no guthondeka mawatho legislation representation na oversight o maria mekagwo ni national assembly no githioro national assembly ni mari CDF iria ni hego mawira maria mangikatia mangirutwo koguo county assembly is a smaller brother national assembly koguo ri MCA magiheo ward fund gitumini giki MCA niwe uraerewa ward uri hana koguo ni araerewa projects iria ciagirirwo ni gwikwo ward iyo no tondu wira wao ni ko oversight tio meko implement no ni executive matari na ward fund ogwati ule munene muno gicimo angikorwo he governor mataraiguana na assembly kana na MCA fulani no decide gutire maendeleo gutwara ward iyo koguo tiati ni MCA wa safa tati aikari agicigo kiu nikio ngena tha ici ri ona governor aria mararibera ginize national government ri uti kundu mangitwarwo tondu ena allocation yokorwo ni bilioni 7 equitable share no ginya cithii on source revenue yake niwe urarogota koguo na ward fund ni twarwagira MCA maheo ward fund nigetha mahote
ku identify projects iria ciguteithia constituents ao. Na ona ne weka wega ni undu hakiuria kingi atabarira ici ciragitwarwo ni thirikari cia kuinua jamii ikundi citiganite na ki mitaratara eno ni teithĩtie anake especially nginyagia kuria kwanyu gwicire mambiri na kaunti yanyu. Reke tuge atiriri project yothe ya thirikari ri ni hari aria teithagia na ni hari aria tateithagia. Niwe ono teithio kirehwo gicimo macinani re kindu gitagwo goodwill ya recipient kana ya uri uramukira. Tari ni gukora kundu hihi maraheana ngurwe. Yes. Ni kuona ali amwe maraheo ngurwe magakorwo meteirwo ni angi haria magacigura na makendia fesho. Nona ucio wendia ndanateithika tondu ndangiteithika na ndari na goodwill. No ningi ni gukora riri ungi ni ateithika tondu ni athioyaga kurwe kau athikagia twana onjorithia nginya ciekatia ciingiha. Koguo mitaratara yothe ya thirikari hari aria teithagia na hari aria tateithagia. Tondu kwena anake ingi muno aria ringi mambiriirie kuheo urakora ona ngi makiaria marauga gutire kindu. Inima na tuge resources to ni limited ire. Wakora hiya anake ta 10 makiheo nduthi imwe. Koguo ni gukora hena challenge tondu kindu kia muingiri gitire ndokeirwo no. Ni ukukora makirwa mataraiguana ni undu wa management. Koguo limitation ya resources ni challenge imwe nene muno he distribution ya indo ici. No kindu kiria gia bata muno ri ningi ni fairness ya distribution ya resources icio na kuri ikundi iria iraheo tondu ngiheo milioni imwe ri ndungihota kaunti yothe ya andu 700. Na ungirora kaingi undu ni sustainable ukirora thirikari ringi uhoro wigi guthondekera mbeu njithi mawira guthondeka mawira kuria nginya icagi-ini ni sustainable na ringi kuringana na uge waku ndeto-ini ino? Gwiciria mbeu njithi gicimo we have no choice. No nginya gwethwo sustainable njira sustainable cia kudina. Umenye Kenya as per population census area yari hau ina andu milioni 55. 70% ya andu acio ni below 35 years. Ni mbeu njithi. 80% ya andu acio mbeu njithi matire mawira. Na nikio rona mirurungano ino gwiciria ngirora mirurungano ino he kindu kimwe kuona ira orchestrated ni mbeu njithi. Tondu ciana ici ni cia githomithirio ni President Mwai Kibaki arauruka horo. Ciana ici ni andu ogi no matire na mawira. Gutire kundu magithii. Mundu mugi utari wira na ni muhutu gutire mundu atangita dadi. Na nikio mirurungano ino ndingithira iguthie na mbere na gwikatia. Koguo kiria kiagirirwo tari una kule gwitu Nyandarua kwiriga guka mucaina fulani an investor andikire ciana almost 400. Ndenda kuga atia ku create a peaceful environment for investors. Mataxes maya marahurirwo ri matigirirwo ni gukorwo ho nigetha investor moke manufacturers aige ciana ici citu cione mawe na bado kugie na initiatives cia kumambiria kaundu TVETs ici technical courses nicio magirwo ni gukorwo magithomithio muno tondu mwana wikite diploma ya BA na mwana wikite kothi ya gucinirira uyu wikite ya gucinirira no agure kamacini na thie haria na bia gucinirira uyu wikite BA no nginyethe kawira ngiruta handu wabici na gutire mawira but no nginya bururi uyu haria turi tumenye mbeu njithi. Ungirikana hindi ya Moi wa Kibaki arehe concept ino ya nduthi. Nduthi cia twika zero rated hindi yo ni andikire anake aingi muno mawira. Anake aria me nduthi ni gicimo kaume muciiri agire ugwati. Koguo it's a challenge to the government. Na tugithii uguo ndorora mathaa maitu me hakuhi kurikirira muthenya wa Monday ugakorwo ari muthenya wa sabasaba. Ndige kuma sabasaba ya tene sabasaba ya ihinda riri na riu nirakuruhania mbeu njithi tubatie to pick lessons ihana atia. Ungirora sabasaba kuma hindi ya Matifari marwagira the multi-party, the second liberation, kugia na ciama nyingi. No ungirora riu ya thaa ici ri mararuira liberation from the current regime. Tondu manake hotori tikwega kabato kauga tikwega na nikio uguo ndauga ungirora mirurungano ira orchestrated ni mbeu njithi tondu matire na mawira gutire na gia kuria na no kuhinyirwo ni thirikari arafu atongoria ringi aria twinao magatuika very arrogant extremely arrogant ugacoka gukorwo na expenditure ingi cirariga kana ni tariu muthi ndona kanitha ya 1.2 billion na no njega
tondu Ngai ari ogiti-ini no ngirora mitaratara ĩrĩa ĩratũmĩrwo ri kanitha gwakwo State House ri ni mundu kiumbe agakorwo ni mbeca cia keri ni ukuria kana ni ligo private resources nita ni speakers residence yake kanitha kana we uke gukoroyo media wake kanitha ndweti gwaku wewe mwandikwo guku nona na kuri ali president ri nake no mwandikwo wa Wanjiku koguo any project to be done there must be public participation na maundu mangi tondu tatu ri ni tuo tura evoke emotions nyingi ndio igwa State House ni ya renovate na bilioni ciganona ukaigua MP ni mongererwo bia ukaigua andu no makarakara makauga kurathi uguo na cina cana iregire kuruta wira tutiratirito koguo ni ukuona mirurungano igiuka no bado ni gwenda ku appeal to the public na njira ciothe na rurungani othe reke tugerie na njira ciothe demonstration ici cikorwo ci peaceful tutigathukie biashara cia andu tondu tutire na bururi ungi Kenya no guo bururi witu na gutire kundu kungi tungithie tukirikia solution ni ki ya maundu maya mothe mbeũ njĩthĩ no marathie na mbere makirikagia thukuru atongoria nao no turona uria maratwarithia muingi solution ya maundu maya mothe ingiuma ku kuringana nawe wakiri solution ya maundu maya mothe gicimo no proper leadership angikorwo henda mathia irite Kenya ni corruption tutingiuga ati to tuli aingi gutinge manageka China ya andu makiria ma bilioni 1 unemployment is almost zero to ni mathire muno manufacturing na magi create mawira maingi muno ungirora Singapore ya andu milioni 5 unemployment is almost zero koguo na njira nguhiri mabũrũri macio tondu ma peak after Kenya kwanza ta Singapore niki gitumite makinye hau makinyite ni gukorwo matari na corruption ungirora maundu maingi twina muguku PPP eno public private partnership no irute wira wega muno ona airport icio ciragwo na Adani nao PPP no cirute wira but kiuria mitaratara ya gukinya hau ri ihana atia terido ta SGR ri ni cirutaga wira na ni deliver no gakiuria gukinya hau ri are we using that turatumira mitaratara iria miega ka kwina ungumania koguo ni ngiuga leadership ni kindu gia bata muno tobe tugie na the right leadership tugie na leadership iria yo kuma hu mikakati no giothe ni ku implementeka tondu ge implement ndo tari na proper leadership okay thegi ho agicoko geithia ndo Nyandarua nigumageithia muno na ndamageithia muno MCO the kuria Nyandarua na nginya ikaria kuria gwitu Njororo constituency kuria njiareirwo okay thank you muno Wachira Waiganjo na wakiri orodo mwena speaker wa county ya Nyandarua mwena uri ungi wa studio ndona Martin Munene ni aingira ni undu wa tabarira ya thande cia kiumia giki uria maundu marageikarite na ndona kirungarite wega niwe ngugutiga moko-ini make ugie na weekend njega muri wa Inooro TV tucemanie muthenya wa Jumatatu itagwo Gicimo Joseph na tugathie na mbere na gukumemerekeria maundu maria makoretwo makihanika umuthi na riu tugukorwo tugicoka makinya maigana ona na thutha tukorwo tukiona kiumia giki uria gikoretwo kihuana tondu maundu ni maingi na nginya bururi uyu kuratuika ngeithi cia riera-ini irathi o gicenjagia riu twatwire twine ici no mbere yoguo ni kwariria cia kano na ndaigua ni icokete tondu kwina andu marauga ngeithi ciaguo ni gukorwo ihuana uu angi makauga ngeithi ciaguo ni gukorwo ihuana uu wendio kuma kuria uratwirorera uria ngeithi urauga ciaguo ni gukorwo ihuana kuringana na mwena uria uri wa kioteti tukienjereria tucoke na thutha tuone uria kiumia giki gikoretwo kihuana munini wa president Kithure Kindiki ni akoretwo na icera kuria mwena wa Gicũa-ini ni akoretwo agithie county itiganite ni athiete Tana River ni athiete Kilifi na kungi na akoretwo akiarĩrĩria maundu maingi na undu mwe wa maria makoretwo magika ni kuheana mbeca kuri ikundi ni turonire ona andu mareyumiririe kuria mwena wa Ikamba-ini makiuga metereire mbeca iria mereirwo no matire marakinya no kwina kuria maraheana mbeca farifari na undu mwe maugite ni ati megutigirira ati thirikari igutigirira ati gutiri mirurungano igwikwo ina fujo na ni megukorwo magitigirira aria othe megukorwo makiruta fujo gukwa thiini wa bururi ni megukorwo magikio ngono no marauga ati tondu uhoro ni uhoro andu aingi matarakenerera makauga ati
o matirenda kwendwo matiramaka kana nĩ megũkorwo magĩte kura kana maxi cia kĩũteti tondũ o wĩra ũrĩa menaguo nĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri no ikara ũrĩa merĩire a Kenya ũgũkorwo ũgĩikara. Reke tũigue mĩario ya atongoria aya. Usalama wa kitaifa ni muhimu kuliko mambo yote, kwa sababu hii mambo tunasema ya barabara, ya stima, ya masoko, kama hakuna usalama hiyo mambo yote haina maana. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tuko tayari kulinda usalama wa taifa kwa njia zozote vile. Hata kama umaarufu wetu utapungua kwa kulinda usalama wa taifa na kuhifadhi udhabiti wa nchi, tuko tayari, kwa sababu the nation comes first before every... Na ũndũ ũmwe wa marĩa mekĩte gũtigĩrĩra atĩ we na niĩ kana mũndũ ũngĩ wothe gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩenda kũrũrũngana nĩ arakorwo agĩtũmĩra kana akĩrũmĩrĩra mũtaratara mũige nĩ watho. Hena watho marendekithia na watho ũcio nĩ wa gũkiria a Kenya, nĩguo andũ amwe marauga no makauga watho ti wa gũkiria Kenya, no gũtigĩrĩra atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩkĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩkĩkaga na njĩra ĩgwete. Watho ũyũ wendekithĩtio nĩ thirikari na ũrarehwo kũrĩa bunge-inĩ nĩ mũmbunge mũtumia wa gũkũ Nairobi wĩtagwo Esther Passaris, no arĩa makoragwo makiarĩrĩria a Kenya makauga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩkĩrĩte kĩhoto kĩa mũndũ kũrũrũngana gatiba-inĩ na gĩkĩrĩtwo hau nĩkĩ nĩgetha mũkenya angĩigua andũ arĩa marathana kana andũ arĩa ahete wĩigĩrĩrĩki wa kũmatungata matireka ũrĩa kwagĩrĩire, ena njĩra angĩonania marakara make, ena njĩra angĩkorwo akĩitũrũra, na ena njĩra ĩrĩa agone kũgeria angĩkorwo nayo akĩgeria gũkinyĩra atongoria aya. Na koguo rĩu ciũria nĩ atĩa kũngĩkwo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ũthũkangia na oho ihoto iria cirĩ gatiba-inĩ ga bũrũri ka mũndũ kwĩyaria na kwĩitũrũra itinakorwo ikĩhinywo. Reke tũkorwo tũkĩigua amwe arĩa makoretwo makiarĩrĩria ndereti ĩno. Whatever we need to do to create order in how we demonstrate, how we picket, where we demonstrate, where we picket, how we deliver petitions, we need to have that done. What the Honorable Member is suggesting can work really well in an organized group where there are leaders who would go to seek for permission to have a demonstration. But like right now, the demonstrations we are having, there's nobody going to seek any permission or to notify any police. The mobilization is done differently. So who would this therefore apply to? So I think we need to look at this issue very soberly and find a way that how do we instill moral values and virtues in our young children other than condemning them. Because when we talk about guns being robbed from a police station, that's a very serious matter. Na kwĩna arĩa maroria nĩkĩ kĩagwo nĩ gũkorwo gĩgetherwo watho. Nĩ watho wagwo nĩ gwethwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekwo magatũma andũ marũrũngane kana nĩ andũ arĩa mararũrũngana. Kwĩna amwe marauga nĩguo gũkorwo na mawatho maritaritũ mekũgiria rĩngĩ ũndũ ta ũnyitani wa mĩgwate, andũ kũragwo, andũ kũrathwo, na rĩngĩ mawatho mau mangĩkĩrwo na makorwo magĩkĩrwo hinyarĩ rĩngĩ gũtingĩkorwo na mĩrũrũngano ta ĩrĩa ĩrĩ kuo. No rĩu andũ angĩ makauga handũ hoguo andũ marekĩra mũgogoteni mbere ya bunda, na koguo makauga ũguo tiguo kwagĩrĩire. Mawatho marĩa magwo nĩ gũkorwo magĩthugundwo nĩ mawatho ma gũkorwo makĩrehe kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũratũma andũ ethĩ maumũrũrũke. No nake Gachagua nĩ arĩtie ndeto ikonainie na kũnyitwo, na kauga we ndaretigĩra kũnyitwo, akiuga tirita rĩa mbere we anaikio ngono. No arauga ũguo nĩkĩ tondũ nĩ gũkoretwo gũkĩoneka ta atongoria amwe a kĩama kĩa DCP kĩrĩa akoretwo agĩtongoria ta maranyitwo, na ono mũthĩ tũkorirwo tũkĩona amwe makĩnyitwo rĩngĩ kũrĩa Rũirũ, na akauga atĩ angĩkorwo nĩ arenda kũnyitwo nĩ anyitwo. No akauga we ndegũkorwo agĩkira, akauga ararĩrĩria mũingĩ, nayo thirikari mwena wayo ĩkauga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ igũrũ rĩa watho. No makauga matiretha Gachagua kwa ihinda rĩrĩ, no makauga angĩkorwo nĩ mũtongoria kana nĩ mũkenya wauna watho gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ igũrũ rĩa watho. Na koguo kũngĩbatarania nake gũkorwo agĩikio ngono no akorwo agĩikio ngono, no nake agakiuga ndaretigĩra. Na rĩu ũguo nĩkĩ tondũ nĩ arona ena ũrũmĩrĩri, na rĩmwe nĩ gũkoragwo na arĩa makoragwo makĩarĩrĩria maũndũ ma thayũ wa bũrũri-inĩ maugaga rĩngĩ mũndũ wĩna arũmĩrĩri aingĩ angĩoneka tarahatĩkwo mũno rĩngĩ thayũ wa bũrũri wahota kũhuana ta ũragaga. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario yake. Kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali,
wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. You sent hooligans to Rukalau so that they can go and burn government installations, government vehicles, so that you can round it up and put it to me as John Medho. I want to tell you, Mr. William Ruto. Na o turio ndeto-ini icio cia mirurungano he mwanake wakorirwo akirathwo ugwitwo Kariuki na niwe uyu haha na arathirwo ni muthigari uyu turona haha ni akoretwo ari thibitari kwa kahinda ga ciumia ciganona na akorirwo akirathwo muthenya andu a Kenya makoretwo maumite makirurungana magitetia kuragwo kwa mwanake ungi ukorirwo agithikwo umuthi witagwo Albert Ojwang no uyu arathirwo akiendia mask kana turebeko twa manioro na ni horo ukoretwo kirakaria andu ingi na ciumia igiri uguo akoretwo ari thibitari gukereka nginya gwikinya handu gukireka ate hakiri ciake ni nguo na riu andu marakoretwo metereire kuonania ati aguguthii angi makiuga makihoya ahone no kwa mutino mwanake uyu ni arakorirwo akihuruka na family yake no iretia kihoto na riu nginya aria makorirwo makimuratha muthigari uyu na uyu mari nake thitango iria makoretwo mathomeirwo ni iracenjirio makirwo ati riu megukorwo magithitangirwo kuragana reke tukorwo tukigwa mĩario no ya bonisho the ironeka ni dead kana ikuite koguo twakimoragia ciuria igire ithatu na tonikio medical professionally ni makiri uria mathiaga wenyewe na makiuga the lungs kana mahuri make no marahuhia na ngoro yake ni irahura koguo atagikiama kia Ngai gitangiringika maundu-ini maya mangi mundu ari gukua hakiri brain yake haifanyi kazi. Sasa tukujua kuanzia hapo sasa ni gani, tujaambiwa ameondoka lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi lakini roho inapiga. Ni mĩario ya aciari na andu a family mari na mwihoko no ru mwihoko ucio wao urakorwo ugithira na riu tugithie na mbere kwina undu ungi ukoretwo kihanika kiumia giki muno kuria county cia kuria cia gitaro gia gatagati kuria gukoragwo gukirihwo na kahwa gukirimo kahwa thirikari ni yugite hena mendekithia irenda mundu akorwo akiamukira mbeca ciake cia marihi ma kahwa thimu-ini yake we mwene no arimi aingi makauga agikorwo mbeca itigukorwo ikigera thothaiti-ini ona igiokaga thimu-ini no hakorwo na ciuria tondu ni kuga ringi mundu agikorwo na gathina kanini riria uria mundu ahota gutengera handu thothaiti-ini akauga akomberwo kindu kiganona kwahota kurema na koguo makauga matirenda watho uyu urutithio wira ni undu koretwo na urugari muno kuria muno county-ini ya Kirinyaga, county-ini ya Murang'a na county ya Nyeri arimi makiuga ni marenda makuruhanio matua-ini maria maramahutia ta arimi na muno nginya arimi akohwa reke tukorwo tukigwa mĩario ya arimi amwe ciarega gukinya na thimu tukathiaga kuria ku tukathi kuria gwa Safaricom kana tukathi kuria Ruto kana tukathi kuria kana ne thimo karoga magana ya ugo kamera atiriri o kamera aro thimo ndenda mbia mbia thimo ndenda roni thimo mbaroni netwarega kangwera kuga atiriri ucio urarete idea kana kirio ni mubithukane mabinda haya na tutanathie withimo ya kiumia giki kiama kia DCP atongoria a mung'ethaniro othe mari mwena uria wa Western ni makoretwo mari kuo na marageria kuonania ucamba wao na urito wao ni gukoretwo na ndereti muno yerekeirio mutongoria wa kiama kia DCP ati ndakoragwo kiuma gitaro-ini gia gatagati umuthi ni tuonete ekuria Western kuria ginya makorirwo magitharikirwo mari barabara-ini na riu marauga ati o ni kiama kana ngurufu ya atongoria a bururi na koguo riu ni makoretwo ni tuonete magithie kuria gicwa-ini ni tuonire makiri mari kuria ikamba-ini ni makoretwo guku gitaro-ini gia gatagati no riu mekuria mwena wa Western kana kuria mwena wa irathiro na ni turona andu aingi muno makiyumiriria kumathikiriria no riu ciuria iria ateti na atongoria na nginya aria mathathauraga maundu ma uteti maronania ni riri andu aya mareyumiria
ni andu magakorwo makinyita ritana riri barue kana ni andu magakorwo makimatiganiria. Thimu ino ya kiumia giki irauga ati gukuhiriria bara ti kuokorwa, na ogwo ni kuga ati no korwo wi hakuhe muno na bara no ti gukiuga ati ni uramirwa. Na ndenda ngorwo tungirora ndumiriri 2-3 cia andu aria matwandikiire, tondu hena ciuria turamuritie kuria nenda-ini tukamuria we wita mwiroreri wa Inooro TV ri we ciria ni urona ta uhoro wa atongoria aya a mung'ethaniro kunyitana nginya githurano kiria giukite ta ungihoteka kana megukinya handu matigane. James Jackson Njiri akauga ati haha no Ngai ungimateithia. Hena mundu ungi uritagwo Mary Wanjiku akauga no angikorwo ni megukorwo na kiroto kioneki kiega na kiroto kiega no makorwo magikinya hau. Hana Waweru onake akauga ye kabisa mebanga no magakinya kuo. John Theuri akauga no gugakinya o uguo, nake akauga no John Theuri akauga matingihota tondu o mundu ni arenda kugucia murengeti na gwake. Na hena mundu ungi urauga Salimasi akauga Mungu mbele, na kuguo no gweterera tungieterera tukorwo tukiona kana ndeto ino ni gakinyanira kana ndigakinyanira. Gacohi between akanjirani aratwirorera, nake mundu ugwitwo Mariro ekuria mwena wa Gicea onake akauga haha niho ari. Nguririkania ati guku gwa session ino na thandi-ini cia kiumia tugaga ati mundu wa bata, mundu wa goro, mundu muthaka, mundu murathime akoragwo akwana tawe. Ni njitagwo Martin Munene na mutauri na njira ya cieko ti ungi tiga Njoki Shege. Ugie no tuku mwega. Mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno na twĩgwatĩre ũhotani thĩinĩ wake Jesũ. Mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Ũkanĩrĩria ya Isiraeli othe mathiĩ kũu Misiri. Nyitanagĩra na Yeshiro Ann ngĩkũrehera mbathi Balapanda. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu, na kwaya cia thiomi itiganite. Ni muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ, tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Umeninua marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo murango wa 4 muhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ian Kĩguro Mũhĩndĩ kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa 4 mweri 26 mwena wa Juja. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Rebelman Mũhĩndĩ Kĩguro na Agnes Wanjiku Mũhĩndĩ. Maciaranĩirwo na George Rwambo Mũhĩndĩ, nĩ kaukaga Peter Kĩguro Mũhĩndĩ na Elizabeth Mwerũ Kĩguro. Nĩ mũihwa kazini mama na mũrata wa aingĩ. Andũ maracemania kwa mũciĩ mwena wa Kahaine wa Itua Village, Kadara na Shuhan Hotel thika kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkotwo Montezuma Funeral Home Kavati Jumamothi mweri 5 wa 7 thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kahaine, Kadara, Murang'a County. Ian Kĩguro Mũhĩndĩ nĩ tũrakwendete mũno, hurũka ũhoro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gladys Gathoni Karaba. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Karũgũya Kĩbĩra na mwendwo nĩ Irĩtirĩndĩ Karũgũya. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Solomon Karaba Gĩcũrũ. Nĩ nyina wa Jacinta Mũthoni, Stephen Maina, Mase wa Jakaigi, Pastor Maritha Kĩrigo Kĩthĩnji na atigairĩ Tabitha Nyagũthiĩ, Magdalene wa Mũyũ, Alice Thũgũrĩ, Grace Njoki na Peter Ndĩritũ. Aciaranĩirwo na Joyfrey Karũgũya na atigairĩ Janet wa Mũyũ Matu,
Maritha Kĩrigo Gachagua na Rigathĩ Karũgũya. Nĩ nyaciarawe wa Mũtigaire Mũhĩndo, Nyawĩra, Kenyua, Kaigi na Kithenji. Nĩ tatawe wa His Excellency Rigathĩ Gachagua, Pastor Florence Wangũi, Mũtigaire His Excellency Nderitu Gachagua, Mwangi Rigathĩ, Jennifer Nyamĩrũ na angĩ aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Hospital Jumamothi mweri 5 wa Mũgwanja, igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre Inono Village, Sagana Scheme Rũgũrũ Mathĩra. Nĩtũrakwendete Gladys Gathoni Karabano, Mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tabitha Waithera Mũcherũ. Nĩ mwana wa Tigaire Kĩnũngi Mĩrĩrũ na Beatrice Njeri Kĩnũngi. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Stephen Mũcherũ wa Werũ. Nĩ nyina wa Samuel wa Werũ, Dennis Kĩnũngi, Richard Mbũgua, Helen Wanjirũ na George Mũirũrĩ. Nĩ cũcũ wa Samuel Kerũ, Ken Mũcherũ, Beatrice Wanjikũ, Steve Mũcherũ, Mũcherũ George na Joshua Kĩariĩ. Kwao nĩ Gĩtwe kwa Jamii Village, Gacika Location, Gatũndũ South. Nyũmba na arata maracemania Ndanga Hotel Rũirũthi na Ashara hwainĩ na gwake mũciĩ kwa Jamii. Mwĩrĩ ũkautũke Yuri Faro Mochari wa kerĩ mweri 8 wa Mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwa Jamii Gĩtwe Village, Gacika, Gatũndũ South, Kiambu County kwambĩrĩria thaa 5. Hurũka thayũ maitũ witũ Tabitha Waithera Mũcherũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rufus Kanyarĩ Kariuki kĩonekire mweri 1 wa Mũgwanja. Nĩ mũriũ wa Mũtigaire Kariuki Gathogo na Priscilla Wambui. Nĩ mũthuri wa Margaret Njeri wa Kenya Defence Forces. Nĩ ithe wa Sharine Wambui, Deras Maina na Winslet Wambui. Nĩ mũrũ wa nyina na Simon Gathogo, Francis Maru, John Macharia, Robert Kamau, Bernard Kĩhara, Sarah Njoki, Timothy Waithaka, Peter Maina, Honorable Gathogo, Royce Musi, Irene Kamau, Rosemary Kĩhara, Francis Karaja, Ruth Wambui na Mase Watĩrĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Rwathia gwake mũciĩ Gĩthũrai 45 hakuhĩ na wabici ya DO na Comfy Inn, Kawa Sukari kuma thaa 11 hwainĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Defence Forces Memorial Hospital wa kerĩ mweri 8 wa Mũgwanja thaa 1. Mahoya magakorwo St Mark's ACK Church Kangima Mũrang'a, mathiko marũmĩrĩre mũciĩ Kĩrembu Village. Rufus Kanyarĩ Kariuki, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Catherine Wambui Mũcĩrĩ wa Classic Gangarithi Nyeri. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Peter Mũriga na Margaret Wangarĩ. Nĩ mũtumia wa Stephen Mũcĩrĩ Maina, former principal Gamwa High School Mũkũrũ-inĩ. Nĩ nyina wa Oliver Maina na Peterson Mũriga. Maciaranĩirwo na Lucy Wanjirũ, Mũtigaire Engineer Charles Kabũrũ, Johnson Kĩhoto, Winnie Wanjikũ, Jane Mũthoni, Alice Mũkami, Martha Njoki na Jennifer Nyagathu. Nĩ mwarĩ Mũthoni wa Tigaire Johnson Maina na Beth Nyambura. Nĩ maramue wa Mũjama, Kariuki, Nyiha, Zainabu na Jennifer. Nĩ tata, Mũihwa na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Classic Gangarithi kwambĩrĩria thaa 11 hwainĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Nyeri Funeral Home Outspan Jumamothi mweri 5 wa Mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wao Nyarifo thutha wa airstrip kwambĩrĩria thaa 5. Catherine Wambui Mũcĩrĩ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tommy Kamau Ndũngĩ. Nĩ mwana wa Mũtigaire Robert Ndũngĩ na Miri Kang'endo kana Kagendo. Nĩ mũthuri wa Jane Wanjikũ na Mũtigaire Sarume Waithera. Nĩ ithe wa Martin Ndũngĩ, Kennedy Kamau na Irene Ng'endo. Aciaranĩirwo na Anastasia Wambui, Beatrice Nyawĩra na Mũtigaire Jennifer Wanjohi. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ 56 stage 2 Kawangware. Mwĩrĩ ũkautwo Coptic Mortuary wa gatatũ mweri 9 wa Mũgwanja. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Gaci